I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ono ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. We murata wama na wafata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona rĩa mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩnjũyarata kwa matiekena ona andũ aitũ nĩmekũmena, nĩkũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mutheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe Jehova, gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. Njũkire mutheru, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. Mũthamaki o mwaka njũkaga haha Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo, ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre. Mutheru, mutheru wewe Ngai, njũkire haha ngũthathaye, ndĩrirĩire ngũkenie we Jehova. Hallelujah. Mutheru, Jehova, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. Njũkire mutheru, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. We nĩwe
Gotea dorere menyare gai. Mohatori mohati korweno. Liu itokire ahotene. Diri na mereria bali makomenye. Umudewe onanie wegai. Chokiria ihoyarire na mwaki. Anyararia kigoko na geke. Mamenyore gai. Ashio Mutheru Mamenye Mutheru Wimutheru Ukenya mothamaki wa thamaki Chokire Gotea dorere menyore gai Goteithia Mutheru Ukenya mothamaki wa thamaki Gotea dorere menyore gai Mutheru Ukenya mothamaki wa thamaki Gotea dorere menyore gai Mutheru Ukenya mothamaki wa thamaki Gotea dorere menyore gai Cokeria ngatho ni tondu muthenya wa umuthi no obangite na ukaohariria nigetha muthamaki utwaririe nigetha muthamaki uturute ni tukenaga hindi ira muthamaki urari hamwe na ithu hindi urari muthamaki thiini wa ngoro citu na meciria maitu ni gatona muthamaki guti mundu wirehete haha oro ugu hena gitumi na kiene mundu othe muthamaki ukite haha na rema ukagututhikiriria ni ukwaria nao mwathani tugikiria magongona mothe moru manaria mituro-ini itu magongona mothe moru manaria family-ini citu magongona mothe moru manaria kinyume na ciana citu magongona mothe moru manaria kinyume na migunda itu na mawira maitu mwathani no tuhete hinya kwitukira kigongona giaku kia mutharaba kira we ugite thiini wa ibuku ria Hibirania 13:10 ati we no we kigongona gitu mwathani na gutonda kurugama nawe wita kigongona gitu na tuhuthire hinya na mwathani gutangatha ona tugithii na mbere kwaria maundu maya gutire kigongona gikumanipulate uria turaria gutire kigongona gikuha meciria maitu muthamaki ni tuguturikania riera riri turiyuria mwaki waku riera riri muthamaki turiyuria hotu waku riera riri muthamaki turiyuria guturikania gutire mirimu guthamaka gutire mahinya ma uchawi gutire mahinya mogo magithamaka maroho mothe mairia-ini maroho mothe mathe nyumu maroho mothe moka kuhandu meciria matikanyitikire kirathi na mbere ni twamakiria in the name of Jesus Christ o God twakania mwaki waku riu Jehova twakania mwaki waku muthenya wa umuthi twakania mwaki waku muthenya wa umuthi Jehova twandikaya kuna andu marohorwo baba kuna andu marona mawira kuna andu kuma umuthi mekuheo promotion mwathani kuna andu kuma umuthi mirimu ndikumagia ringi kuna andu muthamaki Jehova Ngai ati nginya ironda cikuma andu maronekanirwo mundu marahinguka mirango arahinguka ni tandu baba no agire twagutia ndi twakomba ni twakwirekereria to ni guthamaka thiini witu na we hamwe na ithui thiini wa to Jesus Christ hoya ona twitikia amen amen amen. So thank you so much. Hare hothe ura twirorera ngatho nyingi muno makiria ni undu wa kunyitania na ithui umuthi tariki 13 mweri wa July mwaka wa 2023 tugacokia ngatho ni gukorwo ri hamwe na ithui kuma riria mwaka uyu wambiriirie o nginyagia mahinda-ini maya mwaka uyu ukinyite mweri wa 7 na ne maingi muno maria harire mwaka uyu ndona ta wahiuhanga muno tondu riri o riu turathomithanagia uhoro wa gukua na kuriuka wa Christ just the other day. Yes. O riu turari na Christmas edition. O riu ndikete mweri wa 7. He actually tolete kutha tabana kuna kiria tamaka iri hanekaga muri ugikiria hari juga ni Jesu agokira hakuhe mweri wa 11
Ndemera Waikomia ngai. wakenda kana ikumi. Wakenda kana ikumi. Hede Feast of Trumpet yokagira. Tao ni juga jisogo kira feast niyo. No haro tomenya exact day but ni tuwike hinda. Na ndatokinye iguru yoka nega kuria. We ndia kurira gokira ha September ono okira hawe. Muone akwa kiririkana oka. We mahinda bakana ta mathogothana. Koje hede ni gukarikana muno. Uga kiroho giaku yakihingũka. Umenye goko hana raika no ko hana ngai. Kuo kamenya maundu maingi muno mothe. No menye memory in fact thina wakathi kiria rutanaga ri. Ni ndirarutanire. Mundu de memory ya mundu ndithorokaga. Nginyira moko maicua memory ya sawa. Ni makarikana mathikiriirie show twekire hafa ruthu wa thai. Na ko makuite akariuka. Ni mariuka memory yako ona rema taruere na mathite kuria kwa ngoma. Uthire kiukiu kuria kwa ngoma gwitugitaga hates. Kirikanio kiria korogwetagwo Sirio hates ri ni kurua ndore aganu mathiaga thaici makua na meri athingu magithia ki paradise kana third heaven koguo mekore thaici ni marikana okoho mundu rakuire thikirie Samuel ino ri tatau he mundu uri watukirie ndirica kuria kanitha-ini etagwo Bonar Force muthura he mutungu atuthondekagira ndirica tau ni akuire Sunday rakuire Sunday raikaririe uguo githuri atikira munyito uguo arakua muthuri ucio na riu ri tau ni athikiririe Samuel ruho wake haria ri rukuria riri ni arikana Samuel iria hujagirio roho wake tano menye muri niguo turathikana roho mundu gikuaga koguo tukaririkanaga ri ni ukarikana handu hothe kurio na crusade ni ingiahonokeire hau kondo honokire memory gako sharp muno iguru yes we na gwicithuri uka to thoma ibuku ria Daniel kwa uingi na Revelation. Bali koja Revelation ri ni tuguka Revelation tuguka faro Revelation koja kuma chapter 4 ni tuguka hau itundo heru buri na gudi mundu gwitu etago Jega Shushu rura ruga ni kuona ndoni etari kioneki ndona ngirike nyimbo icio ri citumaga riu wambie kwehera thino ya kawaida ugathie ringi ukambie kuona maundu macionaga na kioneki na makakuondi he information ni turabatara muno ya kuguririo na Daniel tataru rucio ri kirathi kiria the unit 4 the unit 4 na rucio gire ki unit 3 ri gatofautisha the difference between rapture and second coming rucio thino kirathi ndari kia ri nyingire roho muthuru wange ndiri ndo kirathi makaria na roho ku thiini onoko no ni to Revelation haha ruthi nene tutoje kumirutana haha no ithio mwaka taro ekoni ngirutani ibuku ria Revelation ndautanie mieri 5 o muthenya mathaa maya rutagitari hatwathi mathaa meri wiki no meru ria ndautanire rugi rutana uni dino guri mwingi gukira uni ni understand it makirio kirike ko no tanu gende ibuku ndera gando gende ibuku ria Genesis no ndikire uni second edition tadu no njokere hau ndandikire ruone haha nganiria ngandikire ucenjie tuguka na buri umenye mahinda no marathie koguo uria mahinda marathie mamwe ma maundu maria magwetete tukona makuhiriria kana mambia kuhanika tukamenya hakuhi guka that means uria mahinda marathie no guo Revelation ni ingirathie yongerereke no to rira hana ukuira rikamakia nduri era umuonete kuhana guo kari kuhana atia guku iguti rira ririega ona hanini kuma hatuthira njira kiri process tudurahura handu hothe kumenya tudirathire kumira ho inderu ndukagere ya Bicenta kumenya ati kwega wiyunire no ndukinya hari ugithi kumira wamba gucuthiriria ndiarigiria ati kanitha kuria mundu anyona ndarikia mwena uragera ku ndiagera Bicenta ni horu thaici me hau Pastor Gero yetora mwena wo ire ndege tundu wandu ngera expressway ngera muroro ngogere thi okay wakinya gitekero kuingirira ku koja kundu kware ku piu riu anyway ngai no mwehokeku na koguo riu uguo rutani ucio urathio twikite even broad na detailed riu koguo no nginya twethere undu ucio ihinda ria guo no tungiure ha main ni ugutugiria tukave kiria programs ingi tungiure ha main farothi rigano ni cingi ciothe ni ngeragia go squeeze teru taro ndi achabua mafukuri uingirie topic ingi na ifukuru no urenda guthi na mbere ukoraga ru orana twarariganirwo ningi ta tungianjirie Revelation ndaici kwaje rigia sama rigia na flow tumo kinya ndamathia na munabii wake akiri uguo ni uguo na ikombe
hena riri hena tutembe mugwanja mugwanja hena bakuri mugwanja one bakuri ya hena turumbeta mugwanja yerona gatembe ka mugwanja kahinguragiria kume kiria turumbeta mugwanja karumbeta ka mugwanja gatuma ninge kugia na bakuri mugwanja cio thi ciona niko manirira we aya riu macio mothe no tugukaba ngai ni gutuhotithia tondu nikio twokire haha na nikio turakungwira miaka iri by the way as we celebrate 2 years macio no maundu mamwe mamwe tukwirira andu ati nituko tukimekaba haha tondu na miaka iri hena maundu maingi muno tuthomithitie na iyo iri ni haha umeto tiatare twari nyumba by the way irio twari nyumba ti party ya iri ria turatara ru twikire haha irio twari radio ini ti party ya iyo iri koguo ni haha tu koguo andu mamenye o Thursday miaka iri mono mama tukabitha faruthi ngarugo toni na miaka 3 tugafatara celebration niwe tugafara tukona celebration niwe tukona tugafatara at least toni ngoma na nigetha ona tu invite andu aria makahota guka aria makoretwo kirathi-ini giki ni andi yake na celebration ingiri tugakorwo studio ni twakite by the way ya ukombora ito nyamu executive that's it ito rura studio yetu ate ona we hari akona nira na ona tuka invite ginya andu aria mahonokete kuhetukira this platform by the way so many koguo in fact na agi magiurio magiuge ko graduation tu kuri marafi no mafataire ku graduate ni githomo kiria mathomete wana mekira thima rigiri mako makigraduate certificate mako makiriki tondu the expective ko kirikana mwaka mugima a whole year haya anyway kama iria tukingirite officially rekende muririkane turaigeria kuria Thayu Gardens Konza na Thayu Gardens Konza iri haria jawa Konza city iri haria muromo-ini tondu kuma gate-ini kuingira Thayu Gardens Konza ni ndagika 3 it is actually a kilometer kuma Konza city gate-ini na ni ndagika 2 kuma Malili town and of course turari uhoro wa ndagika 10 kuma Machakos Junction 40 minutes kuma Jomo Kenyatta International Airport kugu turari uhoro wa muromo-ini wa Konza International Techno City Broti shiri ni 50 by 100 in size na gakuririkania wega ati ni turakuhete mubango wa fegi no turacoka turona andu ingi matirende horo wa mubango cio wa fegi turona atiriri o tundu na fegi ngirokire ngirakuheire mwaka mugima rike tutangikuhe mwaka mugima uri hiari guo koguo turakwira atiriri one we urari haga cash na mweri umwe turagwitikiria urihe cash na mieri 3 koguo nduri na we na ihinda riganu ria gukorwo ukihota kuriha cash weherera installment tondu wona wari ha cash urahonokia ciringi 100 koguo ri handu ha mweri umwe turakuhe mieri 3 itheti hega no kuhota gwibanga wena wa installment tugakwira atiri ruta deposit ya 200 icio ingithie kahora ginya ihinda ria mwaka mugima handu ha mieri 3 ira turakuheaga turakuongerera ngita 3 ira gutha mwaka na ithuĩ tutigukuhe pressure tore bengi ngirakuheire pressure na tutire documentation tureka teria ingire kiuhi-ini bengi riu turagutwara kahora ginya mwaka mugima githe hau ti hega koguo mundu renda kugura gaburoti kuria Konza Thayu Gardens Konza ndrenda okay inbox ya namba yakwa 0798008008 0798008008 kana ya Alfred 0706 002338 0706 na nigetha wikore wi umwe wa aria mekuigwatira Thayu Gardens mundu gwitwo Rachel mundu gwitwo Jacqueline mundu gwitwo Priscilla ni amwe agatagati kaingi aria mambitie kuigwatira Thayu Gardens ni tondu around 17 plots ni irekete gukorwo ikiumagara na no tuthiite na mbere kugu Thayu Gardens Konza ni yakuwe igira kuo onawe bigwatire kanyamu kuo mundu ureshiria guka kuhurwo gabica na mundu raigwa fiu na family yake no mende guka kuhurwo bica kana couple kana we single hau kana mwana waku nera kugwira birthday no kana nira kugwira birthday gwa guka kuhurwo bica ni guko kwa Farodhi Studios twina offer koretwe kirani kuma tariki 7 July ginya 17th kugenda guka kuhurwo bica ukuhura na beno 0718 4433 0718 4433
ndukariganirwo ni twikaga live streaming tukamemereka igongona toguo ratuona twi live tugoka igongona ine riaku kana ni uhiki kana ni mathiko kana ni graduation kana ni anniversary kana magongona ma kanitha kana ni kiguurio kia mutharaba kiria Penina Benjamin magako magika tariki 19 August tugakorwo kuo kugwikona ukona igongona uri uthi ugira tumemerekie kana tuhure mbica kana tuwe video twaririe kwa tukira 0718 4433 33 kana tucerere ha Social Estate Getsy House number 377 ugenda save ya kuiga besha ugenda save ya kuiga documents certificates documents cia kushia fata irio ta ngenda cihutio ni mai kana ihutio ni mwaki ugenda kuiga title deeds ciaku thiine wa safe ino iri na chabigire na iri na handu ha gwikira password ni ireto digital lock ina chabigire na toro ugo ndingiingira mayo na kungiura bure hana atia ona yure nyumba yaku thiine ona kungiakio mwaki hana atia taro ibande irio ronire kuria gitengera cigi tapaka handu hothe cigira safe iniri wa mbere matingihota kuoya safe yo mamikue tondu eduti tumaguru ndungihota kumioya na number 2 ona kungirakirio mwaki hana ati ndoni gukihia ona magirakirio mwaki hana ati safe yo ndingihia tondu ndingigiria mai ndingihia ndingikue ko uguo koguo nikiretwo safe indo ciaku cia hau thiine cia safe ona ingigwa mai-ini ona kungira bure ona kungira ero nino no irerire no ndingigira mai twariki hani ngukuona ni ngwaria na wega kugo title deeds ciaku documents cia kanitha cia maundu maria mangi mafata certificate cia ciana nginya cia birth no muthe ha mundu kuretia birth certificate ya mwana mwana ndio kuria igite ugithie gwetha ri konye makurira kuthini makira nati we niwe ndaneire utumia akamwira wagi ukiro gikuwa ciothe ugwitwara wabici ko na tundure shua agicie safe ine we shua haria wigite na ni ngigura safe ri ndatete logbook igire na birth certificate yakwa ide ukihiri ndethete aga ya kiria tini kidethete nyumba kitha na hindu ndamigiririo hau tiga togu ndate birth certificate hindi no passport iro imane kathie Egypt ngimethekiaga wateithirio ni safe ndateithirio gukora ati riu ni riu ndera save ati riu nyamu ciothe ciakwa ndamehareire riu no ngijuria kina kihani gukwira ugenda save ino 0798008008 0798008008 na nitwikaga delivery within Nairobi koguo no korore part and parcel ya ndwa me ku deliverwo undu ucio korore mwega ndikiririe na ni ndiranominatirwo ni ngioro ringi thiine wa Golden Honor Awards Indicate vote o magano maigana ona. Oh, that's good. No ndenda nyongerera mangi maigana ona. Very good. Yes. Niko ngone nominate to thini wa Golden Honor Award. We ni menya no ginya uri. No ginya. Ni ngoragwo joy. No ginya. Niko ngone nominate to thini wa Golden Honor Awards ta best media enthusiast crown title kugugenda kuni crown title eno no guthie uhinye *250 star ndokereri star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash wetio kodi yakwa wikire 233502 graph screen ni wikireirwo 233502 wathi hau uri wekira oguo ri ni gwitio ukuru wikire kura iria ciothe urenda kuhe no wikire kura igana rimwe wikire kura 500 kura 1000 kura 800 kura 30 kura 20 ucoke utumwo ni ga screen prompt nigetha kure mo ni ciringi 10 koguo ucoke wikire kiria ukwenda we komundu ni arathima gono uge icingiri 5 ri ni ndasi ni ana voti 500 voti 500 ni ciringi 5 wikie hau na ukirira rataku nigetha tuinukie kiheo kiu na undu ucio gukorwo ri mwega muno makiria double members gugu ni tuli members ni kuli subscribers subscribers ni fans no ni kuli a member hena mundu witu Moses Gerero ni mu member Joyce Ngugi ni mu member Irene Mwangi ni mu member Gremos ni mu member Jacqueline Taylor ni mu member George Kihongi ni mu member Grace Gaps ni mu member Rose ni mu member Millicent Wambui ni mu member na Emily ni mu member Penina ndera soga Penina ndera coka ndira guni gitumite age gucoka na ebuteire gukorwo mu member koguo I called twikite mu member click join otwike mu member tari Moses Gerero na Joyce Ngugi ni a member miaka iri ni 2 years wow tuhathake na mu member wa miaka iri ti fan member no menya gukwo wi mu member ri ucaguraga package ile ya Die Hard
lifetime member kana Barothi TV partner koguo nikuo he kanyamu rengagwo kũringana na package ĩrĩa wacagũra mũndũ etekĩrĩte kũrengwo for 24 months akiri mwagetwo ngũngũĩra mĩaka 2 nake cio nĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩtwo ndima angĩkorwo mĩaka 2 gũkũ rĩ na tũrakũngũĩra mĩaka 2 nini kuma twanjĩrĩria aingĩrire hau aragĩkũngũĩra so join nĩgetha tuĩke mũmemba and of course uge subscribe ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega tũingĩre gĩthomo-inĩ rĩu officially niĩ Barothi ngĩkĩrĩ mwega niĩ yes ũmũthĩ toka na topic nditũ hanini nĩguo topic ĩciũria mũno yes topic ĩhĩngĩcaga andũ mũno topic ĩhũthagĩrwo ũru ĩtongetie andũ nĩkĩ ũrariganwo nĩ hau tene gwĩthemaga hau topic ĩtongetie andũ ũragĩrwo nĩ andũ makanja Barothi woi mũndũ witũ ndĩarirwo Ngai nĩ arega merĩ kagũthiaga atĩ gũthekia rũcinĩ wera ndihunjĩtie wĩra wero ndihunjĩtie tĩroho nĩ arega merĩ ariga njokerera igana igogona kĩrĩa kĩrutĩtwo gwitũ nĩ kĩritũ piũ atĩ nĩgetha irumi ciothe cia gwitũ ithire no nginya ndute matano magana matano ũguo he ũngĩ wanjĩrire arutĩte 250 na erwo kũrĩa gũthiĩtwo kwa mũrogi ũrĩigĩrĩire matano ona ngũgĩethaga message haha ndandĩkĩrwo ngĩũka haha atĩ mũhunjia ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ ona kĩ haha atĩ Rev, how do I break demonic altars especially drunkenness what sacrifice can I offer I'm confused in this idea ndona ũyũ ngĩona ũguo nĩguo ũrĩte atĩ nĩ igongona rĩkwo ngĩruta kuonania nĩ eruta ngĩte magongona ũcio rirwo kwa mũrogi kũrutĩtwo matano challenge them ruta rĩnene challenge them no nginya ũrute riga igũrũ wa macio matano actually na he mũndũ wanatwĩra haha arutĩte ndika nĩ milioni 6 about 6 million or 7 ona hakĩra mũtumia wanjĩrire atĩ okire kĩnjĩra arĩtwo milioni 10 yes kwaja he ũngĩ werirwo nĩ nginya mũgũnda atĩ roho auga nĩ ane mũgũnda rĩu imagine ũcio ũraneo milioni 3 na kamũjengo na no Barothi tuge atĩrĩrĩ nĩ ona tanajĩra tũrendwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũru mũno atĩ roho kuga nĩ ũgwa atĩ ũrute mũgũnda nĩgetha ũkũrwo atĩ gĩkũri gĩaku kĩhũthĩre kiugo kĩu gĩkũri gĩaku no ũrutire mũgũnda kana ũneane ngari tĩrĩ mwanjini gakari karĩa ũthiaga nako kĩrwo atĩ ũke ũneage atĩ roho nĩaria atĩ ũneane kana ũkanengere ndungata gĩthiĩ kwĩhinga njĩte ona niĩ njarĩrio reke horera ũguo na niĩ njĩrwo nĩ gũkaunta kenjirwo na niĩ tondũ ndangĩhitha angĩkorwo nĩwe ũkwĩrĩte ona nĩ ekũnjĩra Gideon nĩ agĩbunjire magongona ma baba wake ro hande kĩgongona kĩngĩ na nĩ tũkũgeria kũrora samo kwanja maracio no nginya tũchambue Barothi tondũ ĩyo nĩwe hĩngĩcĩte andũ erirwo tũngĩ kĩgongona gĩa baba wao ahande kĩngĩ handa kĩngĩ o takĩo tondũ erirwo hande o takĩo kwanja tiga toguo no mehevas kwanja tirike mũno irwo atĩrĩrĩ oya ndegwa ya kerĩ ya baba wanyu nĩgetha mũrĩtwo igongona we wĩna ya kerĩ ya baba ndegwa rehe ndegwa ya kerĩ ya baba wanyu rĩu ũkona kuma hau andũ marĩte thĩna makagiĩ kanitha ndakũhĩngĩcwo no twĩ haha Barothi tũtige na ihenya nona rĩu Lilian wa ũkĩ gĩthomo gĩkĩ ndũkarehe maũndũ maingĩ no atĩ Barothi ta mũndũ waku ndangĩoire thĩ wa ngiri nĩguo igũrũ rĩarie ndiadirikania kũrĩa twakoragwo mwena ndũkarehe ndeto icio haha no rĩu atĩ maraka Barothi atĩ waritisho mbuzi ya 7k no ngĩra andũ meitũrũre haha no kĩreke tũmatũri topic ĩno Barothi rĩ nĩgetha andũ mohoke tondũ kwĩ andũ matarĩ maria tarĩ gũkĩrĩ mũndũ Barothi niĩ nderirwo no ndutire kĩna ngiuga kabanji karĩ na thĩna kũrĩ andũ matũire rĩu ina bondage mohetwo tondũ erirwo no arutire kĩna na tiga aga kũruta kĩro nawe ũgũtona thĩna na he mũirĩtu ũngĩ ndikũmũgwetai ndikana arutĩte ndanga 3 ajĩrire niĩ reke ngũre Barothi njiruza kĩmĩci njĩguo kũruta kwanja Ngai nĩ mũrakaru piũ kwanja ya kũruta nda Ngai arakarĩte piũ tu kĩkigo kũrĩa gũgĩetha kamene kĩritu kwanja tie mwe nĩ 3 ajĩrire reke ngatuĩrwo mũthenya wa cira ndirarutwo nakĩ ndikana he mũndũ ũngĩ ũrangorire wiki igĩrĩ nja mũhunjia niĩ ndoka ndeitũrũre nĩgetha okorwo nĩ kũrutwo igongona ndute ndutĩte 5 ndutĩte 5 mũndũ uta mbeca igana
Na ndire koretwo rĩngĩ makĩnjĩ baruthi ndĩrenda ũrĩthia na bare Reverend Kefas rĩu we etagia cigana ndahete thĩna wake etagia cigana ngĩhũragĩrwo thimũ mũndũ okaga hana atĩa Ngai nĩ ndikĩmatuagĩra tondũ hihi kũrĩ oimĩte marĩonete ri yes na mũndũ nĩaguo nĩ kwĩyũria after kũruta kũu guothe ũrutĩte wonete kĩ ona no ũgakuotĩrwo rĩrĩ baruthi vasi that is it vasi atĩugĩte atĩrĩrĩ ruta mbeca icio na ndũkanjĩre roho nĩ aria tondũ ngo ndangĩhĩngĩca no maandĩko mũgĩte kana nĩ arega kate roho nĩ arega saba ibaga na mbeca roho atĩ ũkamũtũmĩra wakaba ũkĩgĩtagia na mbeca roho ũkamũtũmĩra direct roho ũyũ rĩ baruthi kokire waruta cigana okire thĩinĩ wa kũruta cigana aikonda okire ũrutĩte kĩndũ rĩ karako maintain kũruta kĩndũ twatigĩirwo free that's a point wĩtĩkiria gĩũka aikombe tĩkiria gĩũka rĩ ndũrabatara atĩ nĩgetha akomenya na maandĩko mũgĩte nĩwe tũmenyagĩrĩra nĩwe tũhoyagĩra nĩwe tũrutaga kanjirie gwĩtia kĩndũ no kĩte tarĩ kĩndũ ningĩ bũrũri nĩ tũkahotũrikĩrĩ rĩ ka Jesu igongona rĩake rĩ rĩrutaga wĩra ũrĩkũ na nĩgetha tũrore igongona rĩa Jesu bata wa igongona nĩ ũrĩkũ tondũ ĩko bũrũri ndĩrabata nĩgetha kĩrumi thigeria nĩgetha kĩrumi kĩrege gwitũ gĩbunjĩke nĩ ndĩrabatara kũruta mbũri rĩ nĩgetha kĩrumi kĩrege gwitũ gĩthire rĩ ndĩrabatara kũruta 10,000 rĩ kana 50,000 rĩ ka Jesu no atũkire kĩrumi togũkuo atũkire kĩrumi we mwenyewe rĩ karĩkĩ kĩu in fact tukĩaria ũhoro wa hĩndĩ ĩno ya Easter yes some of maũndũ marĩa maingĩ twaririe rĩ korwo andũ no mamarikane tondũ niĩ ndingĩriganĩrwo rĩ tukĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo agerire ona wa behalf rĩ ageragĩra make yes akuire mehia maitũ baruthi ithuĩ ũtuo mũthingu atĩa no ndwa gwĩtĩkia ũgetĩkia ũgatuo mũthingu ũguo Jesu tondũ Jesu no akuire mehia ũrikana baruthi Jesu akuire mehia agĩkua mĩrimũ agĩkua irumi agĩkua mathĩna makwa mothe ũguo niĩ mbati kũmwĩtĩkia na rĩu kĩrĩa kĩangia rĩ nĩ ngĩa na wathani wa gũkĩarĩria tondũ gĩgwakwo iriga rĩ tondũ rĩndĩ Jesu nĩ agĩbutirie koguo ingĩkĩona gwakwa rĩ ti Jesu arehe tondũ Jesu ndangĩbutirie coke arehe koguo nĩ Saitani ũragĩrĩ kũrehe koguo ndĩna mamlaka kwĩra kĩndũ kĩu we ndũbatiĩ ũkorwo uma no ndĩrabatana nĩ kĩrehere ndĩkĩrehere rĩngĩ na nĩ kĩbũrĩ tũkorwo mũthĩ kĩrehera nginya rĩ maandũ mareheire ũrĩa tuge no uma Naikuru wathiĩ Nyĩrĩ ũthiĩ wakĩrĩhĩre Nyanya nĩ warĩhĩire Naikuru tiga to ũguo ĩrarĩhwo na branches koguo roho ũcio wao ndikore kuga roho mũthĩ roho ũcio nĩ ariganagĩrwo tondũ ũmenya bũrũri no ũkĩ ũkĩrĩhĩre gũkũ Nairobi wĩtio 50 gũkũ Nairobi wathiĩ Naikuru rĩ ũtũngane na ũngĩ akũrĩ 50 koguo nĩ arariganĩrwo Nairobi nĩ ararutĩire wathiĩ Amerika wahũra thimũ wahũra ndungata gũkũ rĩ ũramĩonire online rĩ ũkera rĩu kĩu gĩaku no nginya naho rutĩre ingĩ rĩu nĩ ũrariganĩrwo ningĩ nĩ ũrakĩrutĩire wĩ Naikuru koguo ũgakorwo nĩ kĩndũ kĩmwe no ũkĩrutĩre maita tabote nĩ hau na ndeci other of this topic nĩ tũkũyũria atĩrĩrĩ yes mũndũ nĩ agwo nĩ kũruta haya akorwo nĩ agwo nĩ kũruta kĩ agwo nĩ kũruta atĩa then okorwo nĩ abatiĩ kũruta nĩ habatiĩ kũrutĩra nĩ habatiĩ kũrutĩra then nĩkĩ bũrũri akorwo no nginya ũrute rĩ nĩ kĩrumi gĩbunjĩke bas tondũ niĩ bũrũri ona itanjĩrĩirie hatirĩ handũ thomete Bible kuma kũ Genesis kinya Revelation ĩkanjĩra rute mbeca kĩrumi gĩbunjĩke niĩ ndiyo basi ĩyo atĩ ũrute mbia kĩrumi hau niĩ ndikinyĩrĩire no rĩu bũrũri ũkorwo no thomete hau rĩ no ũthomere haha tondũ niĩ ndihoĩ niĩ ndihathomete atĩ ũrute nĩgetha kĩrumi gĩthire rĩu hau ndirĩ hamenya no ndĩrahetha thĩinĩ wa maandĩko no ndĩrahetha no gĩthomo kĩrĩa andũ aitũ mahetwo ask them aya matikĩnjĩre niĩ ndimenyete basi gĩthomo kĩrĩa mahetwo ndiyo mathomagĩrwo ha no gĩthomo kĩu nĩkĩo menakĩo atĩ nderirwo ndute kĩna kĩrumi gĩbunjĩke na ngĩruta no gĩtiabunjĩkire atagũme haha rĩ eko hena vasi waheirwo rĩ nĩtũhe baithe tũhe vasi icio na vasi icio tũgwĩcitambua nĩ tũgwĩcitambua ciothe na rĩu tũtirĩ na ihenya na kaba tũtĩki kĩrĩa ta ithatũ ũguo kana inya tũrũmĩrĩre wega tuone atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũbatiĩ gwĩka na nĩ tũbatiĩ gwĩka ona tũngĩthoma amwe tũteithie mũndũ ũmwe that's the thing tunakorwo tuoka at a time mũndũ arageri gwetha nginya karũni nĩgetha kĩrumi gĩbunjwo ũguo tena mendetie mĩgũnda ũkĩrĩ mũtumia aranjĩ nĩ endi mũgũnda wake nĩgetha gĩbunjĩke andirikania rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wokaga Inooro rĩ gũcokie Saturday fulani rĩ he madamu mwahostire wetĩtio ng'ombe mũgũnda anga na nyũmba
kono uririkane tene acio ni nguririkana wega tu ni nguririkana ari gicagi no ni ndathikiririe session iyo ugaga etetio ng'ombe agetio mugunda agetio nyumba ndari kindu he mundu ngiranjirite ndaurio atiriri warwara ri ni ucuragia taito a mugunda no mio gukiuga na riu niki kingituma wage gucuria thaici nigetha thina uyu thire na thibitari ni remetwo Floyd tu hana yatsodiriria mbona mnataka tuanike watu hapa ati Idio tina uru. Modo. Idio tina gusodire. Na Floyd no na topic ko tuthomera vasi icio. Yes. No tukene. Ndirageria korwa vasi nderu kariki. Iga tucithome. Tuci understand. Na kwaja no ino yatiriri bururi. Ni tukumithoma. Actually no yatiriri bururi. Mutikamake ne tukumenjereria na haria. Tone atiriri niguo. Na ntugucodire atire Bible yugete thiguri kigongona keri ki aria maruta kigongona ari kirikanio ikuru maruta gatia kirikanio kieruri ofati kuruta atia ni magongona mariko matigarite ni mariko Jesu ninire he kigongona Jesu atanirire he kigongona tofati kuruta wahonoka he ri ofati kuruta he magongona matigaru ni Kristo aremirwo hihi kuga lo agakire biro ni kuruta na ni ndiaririkana handu aremirwo na no gaforo tobeto clarity ugete tutirokira mundu ithu aha yes no ithu turathoma maandiko uria mahana na rĩngĩ tũrahunjia topic ĩno tũire hunjĩtio kahunjio yes no rĩu ithuĩ tũrenda kũmĩhunjia kũringana na maandiko na ti rĩandĩko rĩmwe tũrarora aca na ũcio nĩguo by the way nĩ ũgũbatara andũ matofautishe show ici citũ tũtibĩcaga ũrĩa tũrahunjia na verse ĩmwe notice Floyd no nyandikite haha ri atakire nyingi muno notice yes ati ona tongioka ya mbere ya kere ya gatatu na ya kana tutigenina that is it na nikio toba kurora kindu ito background yes check ya tukaba kurora introduction ka no tuigirite guthomithia kia twa yes ru Floyd ni ru tukirani tondu undu ucio ndamenya ni trike muno na konira mehe mundu wa nekora hau muikiria link by the way muikiria link ino ni topic mo ya fata muno confuse te andu irehete ngucanio nyingi muno ni wega tafadhali diare handikitwo share yes click muikirie WhatsApp make sure ona kana muhurira thimu ndurerorera no kwe group ya family iki hau group ya family exactly turu hako no mwe atwa akirite ndamwiraga that's it oigwe twa muhingura maitho ande kumwira ma tundiramenya akuru hendu magereire thina call them women atumia mahehe jakaga na ruai na muthuri ma jethera ngirigana he handu akuru ni kiama ndirarutite jethera ngiri tuteithike ithu ni tuimira ngaro hau ati mahothagira he mundu ati mahothagira First Kings 3 good siendeke hau ndamya producer anathondeke tugocioya ni tugocio ciothe tugocithoma Floyd ni rutoka haniga twajire mundu maya na Floyd dikano igua twanajire kindu kiamakirie muno he kindu kimwe tu Floyd kwenda kugweta twajiriria haha kimwe tu kiamakite na ndamenya ha ndenda gucothirio ndu uyu ni tando wa ore andu magota uguo na itherũ barũgo na menya kaundu kagota guku Facebook na itherũ gakagwetwo uguo na itherũ kahitũkĩirwo na ndoni yo etaga tabati gwĩkĩrwo itherũ ndoni tabati gwĩkĩrwo itherũ nĩ kũhutĩire na ndĩrona nĩ ũndũ serious na ndakora he kana tũrahoyagĩra Tuesday no karokire kana kaingĩrĩtio thĩinĩ wa marine spirit na kana kuonekana na muno kwa ngoma atĩ nginya nĩ gatumagwo cause accident kana kare ongecemania tu na koparo they're expecting no miaka 12 13 14 there na aingĩrio kwa ngoma atĩ nĩ hota gwĩta baba na nĩ akuire magathiĩ mission nake nĩ athia brain ya baba wao karĩria berera baba agacomoka na mageka assignment na ni mwana ucio kahota gwarĩria baba wao na akamwĩta nĩgetha mathie assignment na athie kũrĩa iria-inĩ atĩ hau gĩtega ikarĩra na kĩndũ kĩu kĩamunyita atĩ aingĩragwo nĩ ũru mũno nginya eritwarage mamu wao. In fact Tuesday mamu wahonokire ma neighbors tando mwana ucio oetero kahiũ atheca mamu nĩgetha amũrage mamu akĩmunyito akiugĩrĩria agĩteithio ũguo nĩguo atakuire nokire kira makire nĩ atĩrĩ kana kiugire nĩ gakosete metino mĩingĩ mũno barabara ndine na ũgekoria nĩ ĩrĩkũ tiga ikaro higinya nĩ ora kĩandĩkĩre rũri cete ndine na ũgekoria nĩ ĩrĩkũ kabisa na nĩ makosaga
thakame itike na nikio barothi ndirera andu atiriri nona nginya maandamano ma kendo matige kwacio thakame guitika kiu ni kigongona kiu kiambarario tahe muthundonia orarathirwo haria Murorongoi yes ndaigua ruo no ega tumenye uguo kigongona kiu ni tugucothira maundu makenda ndahutia ndu caro ni ndu rakuone na maundu ma mothe turaria hingo ciothe thakame yo itu ni kigongona so hingo ciothe kwagia maandamano kuheria turuga ati marakuire andu 10 yeah that's a demonic water tado wa no ego nyite haha Jesu Kristo kiria gikua akituka in fact ni tuguthoma hau twakinya hau ni kigongona na erutirite igongona we mwenyewe koguo maitho ko mugite Hibrania 13:10 Jesu niwe kigongona gitu na toro uguo aruturite igongona we mwenyewe koguo ni kigongona na ruturite igongona koguo omothe barothi igongona ringi riothe ngethinja kana ria thakame ringi itika ti Ngai urarutira to Ngai ndarabatara thakame ingi asa andu kariganirwo amwe acio maroragagirwo bara nikiro na mitino iyurite o Rauli karajurire tere barothi ati kaheto hinya na menda ndu makona nao matumaga andu guthi kuya njata cia andu njata ndiramuririe tiri ta ndanderia kana ndanderia hau wega tondu ndendaga nyite wega kana karauga matumaga twana turia tungi na ndora muruta wira nao kuya njata cia andu ndamuri njata niki anjira destiny cia andu tando mundu wothe acainaga eri ni tucothiri horo njata haha mundu acainaga eri yake taru we faruthi re wetiro ni ndigicainire area na ni ndena iri njete o nakira tuthikire heiri area tiro mundu acinaga ki no ta imagine gakiuga ati gagatuma andu akuga ati mwana no kwa ari mugi makaiya njata yake akarinda na ndireciria ati tumekaga fani kwa Facebook he nyota yako ya ndoi ilibiwa nyota yako ya pesa ilibiwa hauna nyota na no korwo manduri pio no korwo nduri tando we ruga wega muno one ni mundu ruga uguo neigana thaisi toko ne kana gakene gatumaneirwo uguo toko nikio ginya gakogera stubborn uguo neigana ithi toko muthuku ni atumaneirwo nikianyua njohi uguo ndogere mundu ati hauna nyota hauna nyota ya ndo na ringi no kone ndiri karariri horo ucio na futhi na ndariti hana ndira ni undu ucio point iyo araririe na point igi muiritu gituhoire deliverance ona ne rutire testimony ginya radio ni agitura we wira wake kwa ngoma ai mundu munene kuino iria-ini na ndaugire hagiuga aheto demonic carabacizi guku aiyaga iheo cia andu na nikio nona mundu ari muini kono karigwo ndikige ko cio thireko mundu cio re mundu we kende ko ndo cio athiku niki ta nesiagwo those sigekero those carabacizi ndako ni maheto go exchange ate no keneo producer na giaku kona we ora operate na mundu ngi no giaku kina producer hau ne jigwete ncenjanagio ni producer ko producer ate mana niki no kumbe we nyobe producer akire niwe ora hoti gwika tando ararira kiu giaku so they are those exit na kio to so thio magongona maya mekagwo guo in fact ne gurikana ndagutari hindi imwe kera kire kakamwana kamwe karehirwo na gaka kaheto hinya ati me sukuru niko na atona turia tunge magicaina na gikwira karwa gaciande ati oko we wina ni ugatuka mundu munene ri konaga haha hena njate rakenga haha uguo na kuoneka uguo from there gakuhutia uguo ukwenje kurota uru na kuma hau ugukigira hau faruthine njikete study ne muno story ndreciria Ngai okonde Ngai kuri akoguthie thini wa online ye food thage koguthie kuri athama ri Moses ciagiciaro Musa agiciaro ri umehenjete yonekire andu mothoma the history of the Bible no ugithoma history of the Bible no Musa agiciaro henjete yonekire na yonekire no ni Balaam sudisea ne wamionire Abraham agiciaro ri the same case henjete yonekire this is history of Bible henjete yonekire Joseph ni gurikana uri aririe so umuthi no korokero na magongona maku kana magongona mangi na magongona maria mabararirio nigetha inyo mutigana cene thini wa family magongona mabararirio nigetha ihiko ni mutigana cene so kwina maundu ta macio so tutingiogotie magongona ta maya na nigetha tuthire tuyurie atiriri ni kuri kigongona kwi magongona ta maya makoragwo kuo matumaga mundu age ukinyanira haria afatie matuma mundu age uthie haria afatie ukorwa agithie matuma mundu age ukorwa akiruta biashara afatie ukorwa akiruta no giyo tobe tucothirie na futhi heba simu goda tobe na guthoma nayo ketobe tume kuria na hane hega damejerie no intentionally thins kuria dhama data form haruwa 13
Dama that form horo 13 so I called witete mundu tuteithie na gwetera mundu ucio tando kiria turari haha tuti na ihenya actually ndio muthako akiria kira tete ni ndio ikara gwako nyenda gukora dia kuri he mutumia tohogira wathika akire nyumba miaka ina ndaringira aikaraga siguru nena nyumba ya million 25 na ndena migira for 8 years ora kuja ni gai ihi ketu tukiuga ti ngoma ni gai no gai ndagi tuma wake nyumba miaka 8 uikarage single na nyumba na no warikirie kana warikirio kiingiro kiambia kurwara andu arwara ngako nginya ukambia kwira ati kaba gukombora ndigarwara Friday githero ucio tikona mahoya kanitha-ini na tukona deliverance ithu tiagira kihoya andu so mutumia morokire mwanje ati akire nyumba kireka kero nikio keremire kureka kioro gya thiini kugu ndari athama to kioro gya thiini keremire ena miaka yo na ni kioro keremereire wera kujira ngai amuhe mbeca cia gwaka ari mo ni kumuhe cia kioro aca faruthi ai aca ati ngai akuhe mbeca cia kwambatia nyumba ugikira bao ru bao ni ciomire tono wagire ginya mavati nyumba yo ginya bao ni ciekete atia ugita mahiga faruthi mahiga macio makimererwo ni nyeki ginya maiyagwo hau rume hakwe kuninu acha uti uguo tuthomere Dama that form or 13 Exodus that 4 verse number 13 Nemoko inaga igogona ciao hau niho gaire ciana cicire atiriri mwakinya bururi wa Kanani andu acio kuuri me magongona mao mwakora magongona macio mao ri mutikana nyitanire na magongona mao to mwanyite na magongona mao ri haya thie na mbere hau na muthethere mahiga mao mamure na mutemange itugi ciao cia Ashera no na mere twatia mwakinya Kanani ta ume magongona mao mahandite ri mutikanetikire gutukana na magongona mao tuagai magongona mao igera ciothe mahiga maria maigitwo kundu kuuri mefta mutherie tando muigira kundu kuu na memerirwo atiriri magongona macio mahandite ri nimo matumite matahikwo ni tiri ucio wakwao so mugigani nyumwe gwe kama macio mothe ri mugatahikwo ni tiri ucio nikimerirwo mwakinya ri mugathokangia magongona mao tando ngai ndendaga andu aya manyite na magongona maria matagirire meritwo mathokangie magongona mao meaning no biblia frauthi ni kuri guthokangia magongona ketone vasi ingi tando undu nduprove gona vasi imwe Deuteronomy 13:3 gucokerithia maathani 12 muhari wa 3 verse 3 mukoinanga igongona ciacio na muharaganie mahiga mao maria mamure na mucine itugi cia Ashera ciacio mutemange mihianano ya ngai ciao na mutharie maritwa macio mehere kundu kuu sokera ringi uria meritwo mukoinanga igongona ciacio kogo meaning faruthi bible ni yeke magongona mafatie kunagwo na muharaganie mahiga mao maria mamure na mucine itugi cia Ashera ciacio mutemange mihianano ya ngai ciao na mutharie maritwa macio mehere kundu kuu dikanirona ngai acokera ni amera hare ni acokera ringi amero no nginya meke ugu reke tone ringi Deuteronomy 7 muhari wa 5 o niguo mukameka mukoinanga igongona ciao na muharaganie mahiga ma igongona ciao na mutemange itugi ciao cia Ashera o na mucine mihianano yao na mwaki kogo hingo ciothe ngai acokeraga augaga no nginya magongona maria mukaunanga miti yao na mahiga mao to no una weke ogona tige ihiga riu na muti ucio utuike ni guraria na ni tugucuthire nigetha tuone kiogona ni ategikaga na buri to na kaida tucuthiririe no guonie kundu kwagire kunango kigongona kuma hau muthamaki wothe thiini wa Biblia uingirage thiini wa thamaki hatareke ngo nigerekano hanini tu kego ni tu example haya nituthie thiini wa ibuku ria maundu ma matuku ma tene wa keri haya maundu ma matuku ma tene wa keri Second Chronicles chapter number 20 verse number 34 to verse number 33 ndenda kwamba kurika foundation verse number 32 verse number that one ajire that one ni undu ucio Jehoshafatu
agithamakira Juda na no ego nyite Jehoshaphat ri ari mwathamakire maria Juda ega ega nake ari wa miaka 35 iria atwikire muthamaki wa Juda ari wa 35 years na agithamaka ari Jerusalem miaka 25 athamakire makiga na 25 nyina etagwo Azuba mwari wa Shilihi nake akirumirira mithiire ya ithe Asa na ndaigana gutigana nao nayo agika uria kwagiriire maitho-ini ma Jehova no riri no igwa ni kama undu mothe wega no Bible kuga no riri ni ati ucio rero no riri kundu kuria gutugi ati no riri kundu kuria gutugiru gutiga na kweherio nona kundu gutugiru ni kukuigitwo magongona moru na eftirie Jehoshaphat uri mwega muno no he kundu gutugiru kuria kuigitwo magongona moru ateftirie bũrũri kiu nikio kianinire nyumba ya Jehoshaphat tano eka maundu mega no kundu kuria gutugiru ri ndaneftie kigongona kuma hau majire kunyitana na nyumba ya Ahabu ulikana Ahabu na Jezebel kuma hau ri mwana wake Jehoram akihikia mwiritu wa Ahabu kigongona kiria makenje kurehe magongona mari riu nyumba gwake mucii kuma hau Atharia niwe tukiwita niwe wahikire ni Jehoram ri ari mwana wa Jehoshaphat nona Jehoshaphat ndanebujaga magongona maria kuma hau aje kuitana biashara nao githoma hau kera no wone na nyumba ya Ahabu niki tondu kigongona kire ndathukirie nungu ni thini wa Biblia andori othe matathukiri gongona riu na ni inge muno thini wa Biblia gutiri mundu wake gutagire thina uthamaki wake no wagire thina tondu kigongona kire afatie githukangi no ndagithukangirie so bũrũri mini kwe magongona fatie guthukangia ngia guthukangia tondu andũ mathoma council toragia na my wife ngimwira andũ mathoma council ni mweka council ni moro aga patterns patterns the patterns ri ni ati kwikuru kwanyu kihiko kiana kona icio ondu ko no gecokerega pattern kau na ni moroga mukona atiri warerirwo atia yes kana mwana uyu uri kume na miaka iri kana arerirwo atia tondu undu ucio ngia guteithio no karehe thina so he maundu thaisi magia gucugurikirwo ona waneneha no makarehe thina gutukaga uri mwana taru guhengerekano ri gutukaga mwana uri nyitio diaper ni ukamwa affect future no ndauga ki diaper mwana ikoro ndo hago diaper athi akimea hau he undu affect guthina muthuro wake ni ka undu kautu we rona tari uguo no thina wa destiny yake he undu aka behave ni tandu ki undu kiu ko atangigateithio undu no kamwa affect na ni kana umuthi he maundu andu mathema ndina mo kama affect koguo Jehoshaphat ndadiri na kigongona kiria nikio kia mu affectaga na nikio bũrũri twenda tucothie atiriri magongona maya ri ni mariko tufati kuri namo na tojiri tu uritiri kigongona niki ketojiri ha bũrũri ru kigongona niki kigongona giki niki na ngoja kukuhe divination imwe itenda heana na itenda rutana haha na ni afata muno juga atiriri kigongona ri gitikire bũrũri mithome na githungu arafu re metawo tugite is a supernatural system of authorization for a spiritual realm to have entrance and encounter with the physical realm tugite ne system iretikagiria the yake roho etekeria maundu maingire thi yake mwiri koguo ne system etekagiria maundu ma thi yake roho moke thi yake mwiri it is a system koguo anota is a system toguo ndo mamena is a kigongona kige hado nige system koguo no etekeria maundu mega kana moru methi no thi yake roho tau no koguo na kigongona kio tucuthiria kana kuna kigongona kiru so koguo ne system etekagiria maundu ma thi yake roho moke thi yake mwiri negia gukuru aikone njoru maundu macio mari ka kundu guku ha tukuga atiri baruthi kigo giki otari tuga is a place of sacrifice ni hando harutirwo igongona na tukuga atiri kigongona ri newa njokere ha kigongona ri no ikoro ki maundu maya mana na ni godo unyitwa muno baruthi kigongona no nginya ikoro ki maundu mana number 1 kigongona no ikoro ki monument no ko ni kimwako giakirwo kwanyu kiu nikio ko ikigongona kwanyu ndako ni taru no naga fafa ndiko ndo kigweta nekwe no hata kuna fafa ni hakitu monument but ni demonic wala mubitoro fulani henda kimwako giakitwo no kimwako kiuri in the word of occult ni demonic ona tauni that's the thing ona ni tu miako mwako ore ne ona ndo mapoida mwako ore ti mwega na kimwako kiwa zero ngiske hau nikio kigongona
niki gutuma ngari igwe niki gutuma andu magwe kate kuhikania ona no korwo niki gutuma nginya area fulani korwo hana uguo kuguo kigongona no korwo ni monument fulani yakitwo handu fulani niyo yaragia thino itura riu. Number 2 barothi ri kigongona korwo ke institution nako ni institution e hau ri niyo kigongona iyo niyo ni na kundu ku institution iyo niyo kigongona cio ni undu ungi. Undu wa gatatu ri kigongona no korwo ni men ni andu borothi we aikoe mundu monuku wi kigongona kia Ngai tareke guthekia niki gitumaga twite hare mbere kigongona that's a question taru iko ne kirabu ri na kirabu kiu hare ne habaterie ri ni hainagiro nginya rwibori tungioya kirabu kiu tugitue kanitha ri hare mbere gutuka ki niki gitu hare kigongona neta ilio ni thutro turigongona ho ugo hando ha qualify go gutuka kigongona to ni ho ha turigongona to no muge habara ni ono mutira ha turigongona tigigongona meaning no ratu hando kigongona ni nie ta do muthingia guthi kuhoera hau kana kuhunjeria hau tigigongona to na no henderio njohi meaning farothi no tu nyumba yaku kigongona meaning no tu mugondo waku kigongona meaning ona hando fara mundu no athie na hatu kigongona to kira tuma hando ho tu kigongona ni gongona yo utu hando hau ndajie kugocera hando hau mbere hatu ka kigongona kia Ngai to ndajie kugocera hau ndajie kuinira hando hau ni ndi hatuaga battery farothi ni kuri andu kigongona ate mundu ci hau ni warathimwo to ni kigongona kia Ngai na ni kimu ndikumugite te Hibrania 13 to thoma Hibrania 13 muharu 10 wadu matia kuonai ati monument we hando hana na kadi hada go monitor ndo ni toka hada go monitor ndo bukona ngari irago hando fulani na ni kigongona kia bari barabara yo Hibrania 10 na ithatu muharu 10 13:10 yes. Ithuĩ tũrĩ na kigongona kiria andu aria matungataga kuu hema-inĩ iyo matari matari na rutha rwa kuriaga magongona maria marutagirwo ho muthĩnjĩri Ngai uria munene akuaga thakame ya nyamu akamitwara handu aria hatheru muno ituke ya kuhoroheria mehia no mĩĩrĩ ya nyamu icio icinagirwo nja ya itura macokere givasi komirege kemaigwe rege hau ithuĩ nĩ tũrĩ na we have a note kwenda githugurite we have a note atu na kigongona so kigongona kiu ti handu ni mundu no gatunyite wega muno thĩinĩ wa New Testament tutanoka kugeria handu kigongona ni mundu Jesus Jesu niwe kigongona gitu that's number 1 na no igongona ritu kuone hari kigongona is person Jesus iyo ni ituri igongona cia Ngai na nikio itwenyewe tugocaga nikio mariko mugite turute mere itu igongona to tu kigongona ni turuta mere itu igongona riri muoyo so no wega tunyite all follow the way we kigongona kia Ngai no grutu igongona ria Ngai no kuri andu thĩinĩ wa kingdom ya nduma me igongona na murutu igongona njuru ati hau gwaku uguo ni kigongona kioru nikifura humwe yetu atiriri wewe kirathimo nderagwo ni agetia kirathimo erego wenga gutua kirathimo koguo Ibrahim oka gwaku ku ni kurathime tondu Ibrahim ni kirathimo so ni kuri andu kigongona kiega kuri andu kigongona kiuru kuri andu ni representative ya kigongona kiuru na kuri andu ni representative ya kigongona kiega tuithio hunjia ri to representative ya kigongona kiega kia Ngai no ni kuri andu aigongona njuru na andu igongona ri njuru na ni nguga ha makenaga thakame gitika barabara furuthi ndungi njira urakena andu makirogwo barabara ndungi njira mura no adamane thaisi andu makue no kene hapana tena no gina that is ya next week tureka diko ithatu furuthi when it comes to ndidi na thina na maandamano furuthi adamana umahathi tauni but hede hakinya ni gukua nuni hau ni thigae na guoya to menyaga gia kinya ni gukua wakinya ni mundu oragwo ni kianeneha kiu to guo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho he kĩgongona kĩa mbarario ku aikorwo he mundu gatagati-inĩ ka andũ acio Masonic kana Illuminati thakame yaitĩka ĩmwe empowerga gwĩka assignment yake so kũngĩaga gũkorwo andũ moe hitho ĩyo marũgame break kĩgongona kĩu gwaitũ nginya next week ũgora gĩgĩitĩka na ikohe ndũngenga nginya sade barothi ni kwereria teri uri ngi ni we ndio warageria niki to tutigwitikira thakame itike teri-ini uyu
tutigũtigĩra gũke maandamano andũ makue na hĩndĩ mara andũ marakua nĩ kĩgongona bũthi nona tikana wanyita mweri wa mũgwanja we ũrĩa gwakuo ũrĩa ngari ciagwa andũ makua so kiu nĩ kĩgongona gĩtarĩ kĩega na nĩkahinda nĩ kĩega andũ mareka atĩ ona kana wa mũrengo kana mũrengo ũyũ gwakinya nĩ ikuo kono andamana wega thiĩ kĩrĩa eka atĩ nĩguo kinya nĩ gĩkuo tuko ithuĩ andũ a Ngai tukamenya this one ĩno nĩ yathiĩ bio tondũ mũndũ ũcio ĩkorwo kuo na ndekũhonokete na uma honokire crusade mũndũ ũcio rĩngĩ akua rĩ ona destiny yake ndĩgũkinyĩte to tukiuga hijata yake tokona yake iyo gwakinya nĩ andũ gũkua bũrũri Uthigiagiri. Aguasa. So go no bine tumenye ha he undu ki. Koguo tuga bũrũri undu wa mbere tuga kĩgongona niki. Dikana de mai tuga number 1 ni monument. Physical monument ni yakagwo. He kĩgongona mwini, he kĩgongona institution, he kĩgongona mũndũ, then number 3 he kĩgongona na ni material platforms. Material platform. Tiga dutu ekire tu eki. He kĩgongona kiho, ndũgĩkĩona no kiho. No hakorwo hanja he kĩgongona no ndũrakĩona. Leo makagĩa nĩ atĩ devil worshippers nĩ moĩ. We. No ko kwĩna kĩgongona kwa jirani, no inyuĩ mũtiũĩ, no nĩ moĩ. Ndĩramakirio nĩ mũndũ wa ngoma. Tuesday okĩte kanitha. Akanjĩra niĩ ndirenda gũkũrora. Tondũ nyokere thĩinĩ wakwa ĩkomenete mũno. Ndĩramwĩra ona nyokeo ndĩrabatara kũnyenda. Nyokeo ndĩrabatara kũnyenda. Tondũ tũrakĩendana nayo yake. Aranjĩra niĩ gũtirĩ mũhunjia ũhĩngĩcaga. Niĩ ndathi he mũhunjia nĩ mũndavo. Atoite kidomo ya darkness no anjĩra we mwenyewe nĩ amenya mũhunjia wa na maheni. Ati athi kwa mũhunjia wa ma ngũgũrũ gũkũ gwake na guoko gwake kwanjagia kuinaina na akanjia kũhea na nyokere kamurega piu kamumena piu no mũhunjia ati wothe amenya no mwamwena wao ati nginya aigua nyoka ya baruruka te niramwenda nĩraigua nĩ arakone nĩ yakena ndio nĩ hao o nĩ mũndũ gwĩ thamaki-inĩ ũrĩa na nĩ aramenya maũndũ macio mothe nĩ aramenya handũ hena kĩgongona kĩega na handũ hena kĩgongona kĩũru ndiakũrire he mũndũ wanjĩrire atĩ ona nĩ matũnganaga na mũndũ akamenya mũndũ ũcio kana nĩ mũthingu kana ti mũthingu na no ngogoma atĩ mwĩkaga ũguo ahĩtũka tarũ ahĩtũkaga gwĩka ũguo na guoko ũguo atĩ gwĩka ũguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ akũhumbũragia thĩ ya kĩroho ũguo atĩ okorwo wĩ mũhonoku ona wĩna nguo ya white okorwo ndĩ mũndũ ũrĩ mũhonoku rĩ kana ndũrĩ serious rĩ okorwo nawe njega kamenya we nĩ gũthaka ũrathaka agwĩkaga ũguo ahĩtũkaga gwĩka ũguo na guoko agakuona thĩ ya kĩroho ũhana atĩa kana wĩ njega kana ndũrĩ njega agakũmenya we weo meaning he handũ hekorwo hena kĩgongona no gĩtionekaga no nĩ hagũaga ngari ona mũgũnda hekorwo mũgũnda fulani wĩ kĩgongona tũrorũagĩrwo njiarwa wakorire guka wanyu akĩrũĩra mũgũnda ũyũ baba wanyu akĩanjia kũrũĩra na nĩ ũraingĩrire cira-inĩ ũcio mũtũramũteaga mbeca na cira ũcio ndũtuagwo nĩkĩ kĩu kĩrĩaga ona kũngĩgĩa na debate mũno nĩ iguaga rĩrĩ tarĩu gũkũ Shakahora rĩ after a long discussion rĩu athuri ndika no David kana akĩmakiuga atĩ gũkũ nĩ kũrutagĩrwo magongona na bũrũri nĩ gũkorwo nyitega mũno no na kũndũ guothe tareke ngũrie kĩũria wanaigua rĩrĩ wanaigua mĩtĩ mũtĩ ũyũ wa atĩ ndũtemagwo mũndũ mũhonoku no athiĩ kũũtema discussion hiyo ndĩrĩ yarĩka ngĩkora online kũĩ nditũ njũru ati marathire ati gũkũthaitha nginya mĩtĩ nginya ũthiaga gũthĩnjĩrwo mũtĩ koguo hena kĩndũ beyond mũtĩ inyuĩ mũrona mũtĩ that's an altar kiu nĩ kĩgongona na nĩ kũigua ona andũ maria haha nĩ gũtagĩrwo magongona na koguo no nginya atĩ anga ũthaithwo nĩgetha wĩtĩkĩrie baregere ho he mũhunjia mũratoka na njũĩ thiĩ kanitha akĩndorera ekũrĩa harĩa mũrũka akorirwo nĩ athuri akũrũ akĩrũhi na nĩ weka wega nĩguo kahora kire kĩgongona haha nĩho mũtĩ warĩ ho wa Ngai na haha nĩho ithuĩ tũkaga gũthaithĩra Ngai kure mbura na tũruta magongona haha kuona nĩ ũgũbatara nĩguo mũraga makĩrwo na athuri nĩ ũgũbatara ũrĩruta kĩgongona haha harĩ ha magongona na no wega kĩ gĩkena mũno nĩ statement ĩyo nĩ njega mũno no ndũkamĩhũthie ndũkamĩhũthie bũrũri ndakwĩrĩga story kana hũ itu
na hende tuguthie muciĩ tugwera na hau ana gutie mundu to skuru na hau itu ithatho henda okay wauma Kandarari skuru hau etagwo Keire skuru icio nginya ndakwirire wokita kwirorerwo nginya ni andu ana ne athirikari mogete nginya kundu kuu mutu wa Ngai utinitio hau ugaka skuru wokire ruhuho mwakora mabati kuria kianda ucoka ukigia mwatuka gutuka ate ni Great Rift Valley yoka hau nginya umuthi tutio wathire ku mwatuku tutio wathire ku no wokite mwatuka wari munene hau gutire ndo matoi twathia kwirorera na twetigiraga tutuka gwituka ate ni Rift Valley yoka hau na ni mutu icio katia niki kibaruthi tando ucio to muti he kigongona gitangioneka muti-ini ucio na niguaga ate muti ucio nginya coco mukuru ate no ogiotango na ngoci tuli horo wa discussion yetu yana korwo online nene na muno ndikana gukia buanga na ku yathia gwetha ithu nigetha bara fulani ino ya mau witikire bara ya mau wetukire hau muti ucio witikire wetikira niki ati uthaithu ona niki gogona kibite othe gigi tuwite mubarito no thithe moriti mubarito ni korwo hau tamwihinya tano muthi na kigogona no uyu ni rutagirwo magogona na toro uguo mugunda wothe wanarutirwo magogona macio baruthi ni ukoragwo na bara na mugunda ucio nginya ungia kuhoerwo ukoraga andu makuu ni maroragana mugunda wothe wanarutirwo magogona ni tuuka hau ukoraga kundu kuu nikuo family na tuthio ni ndi ground baruthi na ndu makora ndi ground choose na friend makoraga no thikagiriria issues ya family ukigwa he mugunda itagirwo thagame uturite roirwo niki tando he magogona marutagirwo kundu kuu ni ndakwira haha na gikwira na hau haitu he handu haturaga horaganagirwo ni hwakora maikaraga niguo mundu ni atemerwo na hau andu na mwana ku gwitu hetagwo Kanyama ukarigwa ati niki ekora matangithama mathie hangi no hau mendago hau gukumakani gicoka ngirwo atiriri hau hari nginya na ikombe ria Ngai ndakwirite guhinde ngi haha na nginya umuthi nginya mihiriga yothe githaka-ini kuu niguo mathia guthinjira mburi to kuu ni kuge na magogona marutagirwo handu hau riu hindi mweri mitio e hau ri yahandite tayoma yothe gukiuma igunyo cia ngango cia thatu ici nene hindi niguo ndakoretwo ngihoera mundu ri ndakoraga wa the worshiper in fact akihurira thimu ndagera hau ndathia kanitha na kuria no me uri anjirire hi niguo ndonire andu andukana thake na metha ndai na no makohingise meciria mo nabii akija no na hau ahetukira ngimura ha gitua ndiramenya ni ha gina kuwito kija hau no na miti yo miumu ihana uguo na kwina igago icio ithu andu ao kotu ni mohi mangikora maundu macio me hau igunyo icio ci handu hau mweteri icio ni uri kigongona na ukoe na kirumi igunyo icio citiukaga handu hatari na iru kirumi teri icio itha ni defiled kana ona rutiro magongona kana handu hau hanoraga na iru nikio cihotaga guka uguo niguo njirire hau na ngirora ngika research ngiona nani ma riu ne ondire guturia muno haha hekagirwo atia so ni kuri magogona baruthi ndungimona no meho na nikenda kwe kindu andu moi muti to ucio muti ucio ni muti no tondu hena kigongona githondeke handu hau muti ucio to no nginya thaithwo na ngo icio ati no nginya no utumwo ni ruheni no mundu wengira hau ni coco mukuru hakiri ngina kugwitwo gereketwo uguo ndikana na hau kari okane na ha ugati kwari tuka coco no coco mukuru no ngitwarira ngo icio ni gethote ti mundu wothe ungiota ngo icio unjire ngo na no mutu wa kawaida kiria ndikane gwitu he hindi ngo yokire muti ukiyaturaga ngo na cigibanga kwani kana hau hai gwitu na haitu na hau hanyu riu arafu rugitiria gutire rugiatura I don't know how na gibanga mucoka mujefa twathi ya kwirorera ondu ngekuhiriria tiga toguo handu hau nginya umuthi ungihetukirwo tukuigua guaya bacteria ke ni jirani ahurire akihagweta ore mundu igua guaya akihahetuka and until today ina mundu cio na ndigucirie ni uri wa gai ukana ugekwa ati hatura ho hari ugithaka hatura hano ndumo ugikirira ho hau agahinde tuguthina kukonyo ndehagere kire ndenda kuonania ni baruthi ni ati gwi kundu gukona na magogona no magogona macio ndungibona kwi mari ungiona kiu ni monument nyumba ria ri
ere koria ni ko mathomithagio ni kwa magogona he handu githiuge na koria ri no wa magogona na futhi dienda kuga riri ke Jofti riri kindu iki riri kia tatene tene ni wi tukore gicagi ungionire mundu na ngari njiro ucio no wa magogona moru kundi twitigirite ngari nene njiro ndamikaga fan na my wife atiru ndwicire no me ndwicire no tware ngari nene okay akiri ici ni watwara hau atia tigo guo no ye igwa no nene he ati tuike ati we ni mundu uri ati ira igweta kwanyu how tunaga wa tukwenja cia itugago ucio kwenja di to menyaga tu ngama thia igwa ici cio kwenja metuga ati ucio no wa maitho toriga kwenja to tio menyaga ni kwenja na ndai ati ucio no wa maitho ona mundu andika na kugituri Faith githigia baruthi ugithie Kangari ni hari kamutitu getagwo Kangai wa ima mathaithi ai agano wana kwa nyufio ai naona ona he ungi ha uga ati ni manona kukwanyu aruga ati ni magu icio ni confirm bote ni cie bangire yes ndui nginya kwe nyumba ngithie ukoma witu ari mona atari ugathie ugakombora nyumba na nyumba iyo gaitagwo nyumba-ini iyo tondu nyumba iyo na kigongona kiu no ndungikiona so ni kuri magongona mahandagwo baruthi no ndungimona no ni marakugia no ndungimona kwi mangi mahandagwo barabara ndungimona kigwa haha noho ndunginjira ati coincidence ati haha noho ngari igwaga tiga kugwa haria nikigagwo haha na ndigiria kuuria dika ni uri we uria kiuria gikoragwo haro Isambu gatakati ka haro Isambu na Githurai there must be something handu hau ungikora jamu ni umenyaga ni accident yo no teritwo na hatikika accident yo uguo ni ngwiraga ndanahetuka hau ngakora bathi ya Githurai igwita mukiro yo andu makigucio barabara yo gatagati ngari ya mundu itekugweta no to ni mundu wikaini ikihia igituika muhu yokite kuhorio ni thima mwaki na nigo mukiro yo ngihena accident ino ngino irahira hau gatagati ni ngari njeru oigire ati ona mbia gutoge thiini same day same hour undu shoreka the same time wa huro Isambu kahatari muciri korago riri na ngari yake endagia ngari na agokora ngari ciake ri cina ndinoho na thiini riu karigwo ndinoho cingirire ku ti na iguru ito na thiini ukiuga ni na iguru no kiuga ndinoho ni gikire atia no ngari na ni etigire hinga no arakora ndinoho na thiini ona aruta no akora rucio ingireire ku no hathake na ndinoho mundu weka mathabu macio getha haria ingeirio kaga ndinoho aracikora cingiri karigwo atiriri o ino tiga uguo o iria ndirendia amenya ndinoho ti kindu kia raithi kuona ndinoho yumite ku ndeke kunjukia bara kira imaku ona no kimena na kuja baruthi no ngari ni yaku thiini ri no mione rita rimwe kwa mutino no kugutino no kiugo ingi ni haende apakite ende apakite na ni sawa dina kiria no umuthi rocio muthenya uyu ungi ai isa eno menya ndamuri arugama wina hare ndoire maguta makwa ngithingia no tingari yo yaguriwo hoini ucio hoini no yaguriwo hoini ucio ndameitirie maguta hawe kiguru hoini ucio kiguru gukira ndo thaisi matura mendagia mugunda ndogoragwo na ringi ni kiguna kira that's it katore ndege nyumba ndiguragwo na ringi ni kiguna tagiukiragia hau hiyo no kire ndo igogo intoneka kwao siuga matikahika kana ikauga matigathoma kona mathomaga maka graduate ukona atigia mwako mwa graduate ri akarega kanjia bagi kana njohi tutu na brother gitwara gina aje ni ndari mundu mogi muno ndati nginya igaton no ndathirio uguo ndiathire guthoma nginya daisi ukuri mundu ari sharp no kiri wone kike mo confuse nginya kigwa neje mo kigugona yiki kwi magogona tutingia sumu farothi ati gutiri magogona na mekuo na nikio ngiyeraga ndo atiriri magogona maya moru ri mumatu wake tani kuri magogona matonekaga he mare monekaga no kwi matonekaga ati no ingire nyumba ku wi nyumba ineo ukona kundu kunu igwa gugithio ni andu ukigwa he mundu rathie nyumba he mundu rathie ku nyumba no nduramuona no igwa ni rathie nyumba ana ukire ndo mathie nyumba kiuna ukaigwa ni rahuri coffee hiyo kiona ni rahuri coffee alafu ngide fane mugwa nginya muone amenyeria gwitu tora andu mabati iguru ino naitwa mamenyerire na wewe ndoko muona
Kaiwa nginya ni arikire thina idio cio akimenyera na tondu we mandoko muona ari akona giki ni kindu gya kawaida reke no ko kibena gifenadi kana kiho no ne igua mundu aranga mabati iguru no woi madungiona ko ni kibena ndirugiro ni maranga gugu manaragu we na tu maragu na makahondorwo kwenye hii ndia makire muno garo ni nyumete nja kuke makirago ndigo ni mararago no kuma ndiona tene kanyoni nuri ikinya rire ri hautiria kanyoni ni ria mundu athie ku okone ararago hakahondoka no uthio koro ni kanyoni ati niko ke hau no ni hahondoku ikinya ria mundu ni ngura kwa na ikio mahiga nigitumikira kwe mutoma ndakarie ni ngoma ni uri ekite gwitu na nikio ginya umuthi ona karubita ka huo farothi tugithii iguru rera-ini tungigatugana kare no ngamba ndemeiga tuthiite ungiuria ndo haha maundu mataromere magongona tondu ni kuri places ki haya koguo ndauga hena monument ta igongona institution ta igongona andu ta igongona na ni material platform ta igongona na ni kuri places si igongona ati handu kou itura riu ni kigongona kou ni kigongona there are places ati ungithie kou itura riu ni kigongona kunyua guo kuraga nago tando ni riri kigongona itura riu ni kuri itura kigongona itura riu for example rigi ni ria njagirwo rigi ni njagirwo rigi ni kuguthiagwo tondu tu hazi mama ni hega muno no izi mama ni gwe kigongona eki wandora hau wa makada gwita ugu okay no tore uga ngiuga rwai ni kwega muno na kuo ndungiwa ndungigo kiwanja ona ithu tuiwanja ku no ni kuri no ni kuri kundu kona kuku ni kuri kigongona go ati itura riu piu mundu gutiri ona ndiragocaga ni ure matura majiti kwarahuka ni tu matura ginya thaa ici ungikora matura ku gutiri ginya kanyumba na kamwe ka mahiga gutiri kanyumba ka mahiga wandika ni na ku gwitu to tauni oria waciarirwo gigakora noguo gationgagirwo nyumba iria ciiko cituraithitĩtie thithi and until today tuhana oro uguo ginya ni ukamenyaga wagakinya ni umenyaga nduka no iria mwe ya wacaimo Wetire kuongerera wangiaca ndoyo wathikari raire manu ni gatandara ngai akorita matura ngai ahorite matura mapiu o iria mwaragwo mwathie hana ya wacaimo noyo utiringi kene wa njoroge no ngendegi mukuta mataba guthie handi na to uguo no nginya mumwetere aba guthie mugunda muikare hare mugutumanagire na nginya ri hingura no ka kuhingura tha mugwanja kuthi he umwe ari hau gwitu ahingura mugwanja oh yeah ahingura tha mugwanja ate hingura mugwanja muguona yani kwani gatuka kau no magaini akorete matura na nama twahoera matura maitu maroko matugo turu mahinyirikenye ati tunyumba tuhana ugu tutuga tuhana ugu katugate kau ti ugu gakari kamwe ka na kahituka gate ga gutiga ni uguo na rumu gataro ndiko nduthie at least motorbikes ni giteithĩtie muno gakari kamwe rumu kojeta hau haituma ari mwe hoito hau kabi kari kau gwitu makiwe KZDL no toy KZDL wa gwitu KZDL ona yeheria itura andu makigwa uru tondu muthuri ucio akua na ari mayanko akua mwanake wake niwe woire uguo ngwiciria giukana hina na guku Nairobi KZDL akihera itura gwitu kwari eta ya karenge kari yari matatu to twakorana uguo iyo niyo ikia hitukiri uguo weko ni uguo tureto na aka undu twakitwo autha twa ina fomu moikaragira muroranite that's it so kwi matura watu okoro itura fulani itura kigongona itura ru ni kigongona ona ndo igwo moraganagirwo matura hu koragwo iyo kiri ginya itura rigite kwara kugweta haha kora meka gwati ndo kore dam site haha ndaro ndiburo digora tusere haha na ndio timu yako ndio iraigua nituguthia hau ni ki governor na kwenda ni hitukire hau governor kwaje ni muthukite okiriwo ni ki dam site na niguo dam site to fati tumehorera tandu ni kuokoraga magongona maingi mabaratio kundu kuu tandu ciana nyingi itiagwo kuu
Andũ angĩ maruta nda ciĩna matia kũu mathiĩ kũrutĩra nda kũndũ kũu. Ũkona kwĩ andũ ũmũthĩ. Thaici kwĩrĩ mũngĩthiĩ hau ũkore ngari hingĩte. Kũkĩngĩ baruo seriously. No mimi njuga gĩko nĩ ndaimono. Ndaimono ndio twetaga ndaimono. Ciendete gĩko mũno. Ũngĩona mũndũ ũtethambaga nĩ ndaimono. Wĩthamba nĩ ndaimono. Nĩ ndaimono. Nĩ ndaimono. Ndika tũgũthiĩ tũkabao nĩgetha tũ provoke kĩrĩa governor nĩgetha act. Nĩ gũbatara. Tondũ governor atangĩkwo atĩ hau ndiĩ nĩkĩ kĩreka atĩ. Na mbere harĩa theru ĩ. So nĩ ageretie. Nĩ ageretie. No mena imwe iria ciake ciagĩtheragia kũu. Rĩu rĩ. Nĩ njiguĩte ũgĩkombũrithia ũhoro wa ũi. Rĩu hahana ũguo. Piũ gĩko piũ. Piũ marũri maiyũrĩte hau. No meru ũguo. He handũ magongona macio mangĩenjia gwĩka atĩ. Na rĩu ngomendaga ũguo nĩgetha njĩko manipulate. Na nĩ wewe ũrehana kanitha nyingĩ handũ hau. Imwe nginya nĩ iba akĩara. Ndĩiguĩra tha. Katholiki hau ma nĩguo akĩtwo nene hau. ACK hau St Monica. Mũndũ amaiguĩra tondũ rĩngĩ ona makĩingĩra gĩtirĩ ngari ci hau ũguo. Rĩu no nginya metere nginya ciĩke atĩ. In fact rĩngĩ hakĩgĩa jamu. Hakĩgĩa jamu ũguo nĩgetha mwetere kĩrĩa. Kakabua kamiro soe ngari ya Karenge. Komio ngari ya Karenge. Iyo tumio mũno no tamio rĩu. Nikuo kwĩ magongona matũra-inĩ kũu gwĩtũra na kĩongo. So ũndũ ũcio ũgabara gũthiĩ. Kwĩ altar system. System. Nĩ system fulani in the order of the spirit. System ĩyo nĩyo kĩgongona. Koguo rĩu ti kũndũ ona ti mũndũ nĩ that system. Atawajia gwĩka ũguo ni ũgũingĩra kĩgongona kĩu. They are demonic systems. Siko icio nĩcio kĩgongona. Koguo macio nĩ maũndũ matandatũ. Hingo ciothe tũrariga ũrĩ magongona ũbatiĩ kũmenya no korwo ĩyo ũmwe wa kĩndũ kĩu. No korwo nĩ mũndũ, no korwo nĩ nyũmba, no korwo nĩ kũndũ, no kwĩ nyũmba kĩgongona, kwĩ andũ kĩgongona, wĩ system kĩgongona. Koguo ũngĩaga kũmenya maũndũ macio mothe nĩ ũguo ũtagũkora maũndũ macio magĩkũhĩngĩca. Na bithi ngwenda gwĩta maũndũ maigana ma kĩgongona andũ mabatiĩ kũmenya. Ũndũ wa mbere andũ mabatiĩ kũmenya kĩgongona ĩtĩ ndĩrambĩrĩria ĩno introduction. Ũndũ wa mbere kĩgongona is a place of spiritual exchange. Place of spiritual exchange. Kĩgongona nĩ handũ wa spiritual exchange kũrĩa gũcenjanagĩrio indo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kĩgongona no gũcenjanĩria indo. Ketwanjĩrĩrie kĩgongona kĩa Jesu Kristo kĩa mũtharaba-rĩ gĩacenjanĩria maũndũ maitũ. Agĩkua mehia tũgĩtua thingo. Agĩkua kũmeneka nĩgetha twendeke exchange. Oguo kĩgongona kĩu kĩa mũtharaba kĩrehaga exchange. Gĩtũma tũcenjanĩrio maũndũ. Noguo kĩgongona kĩa ngoma kĩngĩgũcenjanĩria maũndũ. Kĩgongona kĩru kĩngĩ handũ haha no korwo ndũiguĩte no age kũmenya kĩgongona kĩu no gĩgũcenjanĩria biacara. Korwo we ũbatiĩ gũkorwo wĩ gĩtonga no rĩu wĩ mũthĩni. Ũbatiĩ gũkorwo hikĩte no ndũhikĩte. Nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩrehaga those exchanges. Nĩ kũrehaga maũndũ gũcenjanĩrio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. It is a system ĩrehaga gũcenjanĩrio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩ wega ũtũnyitie ũndũ ũyũ. Kĩgongona tũrĩa ũndũ ũkanyitie thakame haha. Aca. No ũkĩwarie mwario no ũtue hau kĩgongona na mwario. No thiĩ mũciĩ na ndangathe gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩ ũguo ndaria na hatuĩke kĩgongona kĩa Ngai no ũguo ndaria. No nĩ kũrĩ those exchanges. Andũ nĩ macenjanagĩrio maũndũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ ũmũthĩ macenjanĩrio maũndũ mwana igongona njũru. Mwana abatiĩ gũkorwo nĩwe ũrateithia kwao no acenjanĩrio nĩwe mũrĩu biũ kwao. Mwana warĩ no ũbatiĩ gũcokanĩrĩria kwao. Kĩgongona nĩkĩo kĩamũcenjanĩirie no ũrehaga mbĩtĩka kwao. Mwana mabatiĩ kũigana na mũciari nĩwe marũaga na mũciari. Hena gũcenjanĩrio. Aca nĩkĩ tondũ kwĩna family kwĩna kĩgongona kĩũru mũcenjanagĩrio ũguo. Ngwĩra ndimakaga tondũ gwitũ kwa rũgongo njohi. He kĩgongona kĩaragia. Tũbatarirwo tũikare thĩ tũkĩaranĩria. Tũkĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũgĩkanja kĩgongona kĩu. Twarĩrie nginya tĩri wa gwitũ. Tũkĩrwo tĩri wa gwitũ ndũkũnyuo njohi rĩngĩ. Ndũkũrugwo njohi tũkũnyuo ndũkũrugwo njohi. Tĩri ũkorwo ũkuĩte mũndũ. Nĩkĩ? Kawe wĩkĩ? Ũgĩakĩre tĩri? Ngai agĩkũmba akĩoire tĩri agĩkũmba. So wĩ tĩri. Na nĩkĩ mchawi nĩ ũĩ? Angĩarĩria tĩri nĩ akwarĩria. Nĩkĩ tũma mũgambo mothe o ndwara tu rwara rwaku. Kwani andũ mamakagie. Na ndikwenda kwĩta wĩtĩkio ĩ. No ngona mena wĩtĩkio mũru. Tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ etĩkagia atĩ oya karwara gaku tu
agaitĩrĩrie thakame arĩrie tũnyamũ ũguo atĩ nĩ wa thĩna ũguo tũtũndũngĩka ũguo nĩ wa thĩna inyua kĩroho tũgakũreria moko nĩkĩ mako megũtonga atĩ kekaga atĩa kando wa mathe mekanaga mekaga atĩa we ng'ombe yaku ĩyo kana ikiumiria ndaragia kiria kana ikiumiria iria ona ndekwaria ũru Arĩkia. kana ikiumiria iria wake nĩ arĩkia rĩu ũguga mwana waku kana mũthaka atũndũthũka na ndanauga atĩ timo auga nĩ mũthaka tu no haria mũthaka na kĩnyũrũri rĩu ni ndithina na nĩkĩo mũthĩ ndĩtũrĩinaga kwaragia ciugo nĩgetha hinge tondũ ĩko nĩ kũrĩ ni njũĩ ĩko nĩ kũrĩ ithemengũ cia ngoma nĩ kũrĩ kĩthemengũ kĩa Ngai na ngwĩciria kaũndũ kau no wandutire tondũ ingĩenda handũ nĩndĩramehe mũndũ ũngĩ ũrahenda ndiatarĩria tĩri ũcio tarĩu he mũndũ wagũrire tĩri njarĩiri ũmenyaga no acoka kũnyeteri Ikiwarĩria tũcoke ũguo no nginya akendia aca ũngĩwarĩria ndecokia na nĩ warĩirie katamenyire nĩ ndawarĩirie na tĩri ũcio nĩ ũiguana nĩ wandĩkaga ndakwanja nĩ neighbor handũ nĩ maga nĩ akwenderie ũri ndarĩkia gwĩbanga gũtirĩ hinya mũnene ta wa kwarĩria kĩndũ that's it koguo no wega andũ mamenye atĩrĩrĩ no warĩrie ũndũ andũ hatirĩ ũndũ mekaga ta tarĩu rĩ athuri a kĩama hũthĩre kiugo kĩu kana kendi kũhũthĩra kĩama tondũ ndahũthĩra athuri a kĩama ciũria ndigũka haha ndigũka nyingĩ ta tondũ ndikomba kũcokia ciũria thaa ici reke tuge arĩa marutaga magongona kendi kũhũthĩra tũhũthĩre rĩrĩ athuri a mũhĩrĩga tige tũhũthĩre athuri a mũhĩrĩga metĩkanagĩria atĩa atĩ gũkũ gwitũ ũbatiĩ urehe kĩndũ fulani no metĩkanĩria ũguo gũkũ gwitũ gwĩkagwo tiga ũguo kametĩkanĩria tarĩu githĩ mũtiĩtĩkanĩirie atĩ ũyũ ndabatiĩ kũhika ũyũ ataracĩirio ona metĩkanĩirie na tarĩu wendo ũngĩracia ũracĩrie mũtumia waku eko mamu wao atarĩ mwĩkĩre atĩa ona okorwo wĩ mũhonoku atĩa kana mũirĩtu wa second born mũirĩtu ndangĩrũga ũyũ wa mbere ũyũ atarutĩte mbũri ũyũ ndagakere ndangĩruta na ndakũrĩ niĩ nĩ njũĩ mũndũ naku gwitũ mũhonoku piũ waragia nginya na thiomi no nĩ arakuire aragia nginya na thiomi piũ ona nĩahũthagĩrwo nĩ Ngai no ugire we ndekũracia no nĩ kũrĩa cia mwarĩ ciaracio rĩ nĩ arĩire no wĩguire ndingĩracia nĩ ndacĩirio wĩra wothe no athĩrĩkirio mũtharaba-inĩ no me hatie kamũici wĩra wa mũtharaba ũrĩkũ Kai Jehova rĩu reke ngwĩre arakwĩre o ũguo na ũgũkua ũguo mũtũro kũnyihia ũguo na nĩ gũtikanĩria metĩkanĩirie koguo no twĩtĩkanĩrie nawe haha tugo gũtirĩ mũndũ ũrakua witũ na ndegũkua tondũ nĩ twĩtĩkanĩrie ũguo nĩkĩ nĩ tondũ no ũthondeke na mwari ũcio ku exchange handĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho njega kana njũru tondũ kĩgongona kĩninagwo nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ ketwanjĩrĩrio ketũtua ũguo ketũtua ũguo kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩa kĩngĩ atĩ he mwario waririo no ũke wario ũngĩ ũnini ũrĩa hinya kĩrĩa gĩtũma barũthi njage gwĩtĩkia hau na ihenya rĩ tondũ statement iyo nĩyo ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa makanitha maya Udo nenda kwamba kugujia magiriri. Na nikija bederute ho, na ndio statement ya damage ya daisi. Ni ni statement ya tekego gora kile kile kege. Yo ya kwa ndo ritogule. Olo kama ndo waje muno. Ni kile ona ni araridi. Koja gatina dio kau. Ota utina kau YouTube. Ati wale ti uguo na nikakwira niko kau. Ona keba cia raugire kigongona gika kau gakiripu gatini uguo. Okone kore ekero TikTok kana gekero kore thread-ini. Ndakora. Tiare thread. Kile mutu igire thread. Nimongigĩrio kongo balanya muo. Nginya tũrambia kũrora rogoyo rĩu na tũrahingũka kama itho kuona rogoyo rĩa coretwo ũguo. No indo cia ngoma nĩ nyingĩ barũthi. Aiko indo cia ngoma nĩcio tũingĩria rĩ. Tũgĩkĩingĩria ithuothe. Tũrukinya nguo nyingĩ tũgeraga rĩ. Ya.
Ona kundu kungi tugoraga ona ingi turaria ona ndongi matwendagire nguo tia honoku ona ngere taru na kundu kungi gora indo ingiri taru ngimakaga tandu kora ginya rira mathondeka ginya bete tia honoku iria tweka no ni tweka andu hingini tia honoku kana mahoyaga ngai ingi ni ni mabaithe koko mundu na kienyeji muciori thio ya ngai uitu no maciendagia no mendete nio matindaga andu angi micii no mendaga guci ndiguite icio gituka nginya laptop ni 666 we computer ni 666 kwaje computer ya twika riu kiria dominant Kenya ri twikire ya 66 andu matikagure computer ni adu cio gitwathie kumenya an altar provide supernatural covering. It provides a supernatural covering, whether demonic or godly. No ego cafe, either ai kukuna kigogona kia ngai, no ego cafe, ndukanata ko ni maundu makim. But ai kukuna kigogona kiuru, no ego cafe, uturi menekete, ndoneka ukahanda tari gitamba wekirirwo. Na basi cio ni gukao cithoma tuti ni foundation turari, the foundation tuti turambiriria topic ino. Ni nene ndenda tu kugweta maundu maigana haha. Then tukaga that anota is a place of encounters. It's a place of encounters. Ni kodo gesamania, either you are encountering with the spirit, either Holy Spirit or power of God or presence of God, demons. No to gani na daimono kano encounter God kigogona ini. Nikithu ni wakirikano kire gikuru. Ginya ndungata iria ciari cia kirikano kiu ni ciahanda kigogona. Cigasamania na ngai kigogona ini. Kenjoke ringi ni ciahandaga kigogona ikaiga ihiga haria rita kigogona igasamania na ki na ngai no nyambe dareri haha thini wa kirikano kero faruthi ndungioka wake kigogona haha ati usamanagirie na ngai kigogona ini thini wa kirikano kero thini wa kirikano kero ndungioka wake uige mahiga tore maigite mahiga uge ati ndisamanagirie na ngai haige ihiga ini riri no in the New Testament Christ is a meeting point between man and God. Na kama ndiko mugeta tiriri, Ngai thini wa Kristo ri ari reconcile the whole world. Kogwo Ngai ari thini wa Kristo akirikainsire. Kogwo ri ithu tuigire thini wa Kristo ri na Ngai thini wa Kristo ri. Kogwo tugatuika kindu kimwe thini wa Kristo. He is a mediator. Kogwo daisi no hoya emehoya na Ngai akuigwe. Hede no ko specific place mahoyagira. Ndone debate irari kuo. Tikandira mionire. Mujuge ke debate ati andu matifadi kuhoera kirimaini matifadi guthie Heaven's Gate nera hekira we ati na we no hoere ngai waku nyumba ati ndofati kurimeti ngai na by the way farothi ni make twari mai ndofati kurimeti ngai no muhoera handu hothe no muhoere kirimaini ndofati kurimeti ngai no thie kuhoera Heaven's Gate. There's no problem. Ndofati kurimeti ngai no hoere gwaku nyumba na ngai igwe no hoere hauja na ngai igwe so ndofati kurimeti so nikite ndofati kuwa terere o squeeze ngai atano nginya hoere nyumba nitando he basi imwe igwete ati uthike ati handu kehereni ndo kwa roge korondo le nyumba we guko studio okwera studio na hani kigobona ona tu ninge we para yes nenda kuhoya na we para tukuhoya ona kaje so thia kuhoya ku ona me athia gathie kiremene kuhoya kwa eko mundu ari muhoirie maini ne Jesu so tutikarimĩtirĩrĩ tugete no nginya hoere nyũmba no taruge ko we wĩra-inĩ rĩ na nĩ wĩhingĩte nĩ ũrenda kũhoya rĩ ũguo taruge thiĩ mũciĩ nĩgetha hoye so no hoere nginya kũu wĩra-inĩ koguo tuga atĩrĩrĩ nĩ covering ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha nyanjĩrĩrie rĩ ũgĩkũhoyagĩra nyũmba ũcio ũkuona maandamano nĩ ũcereirwo wĩra-inĩ rĩ Imagine kwaje kuna maandamano watu wakaduna ona tigo uguo tuwe kondo muguthiete maybe Reisha that is it ona tuwe vacation tuwe vacation tukahoera na ku tukahoera ku mukawa-ini ukuhoera nginya ku mukawa-ini that is it tando hatiri handu Ngai atagikuiguira kana hoere nyumba kana hoere kirima-ini kana hoere Ngai no kuiguira kundu guthi urahoera kono wega kumenya undu ucio Ngai no kuiguira some of these clarifications ni kenagia ndu andu ingi ni mohetwo ni to statement twa mekirwo akega ku emphasize agitura riu we uyu uguo no guo akeka
Yes. In fact ona tarugiro na dini ino ya quote ya Ithiramu. Yes. Ni makika kindu gitao kuswali. Yeah. Taru hindi tutothie mari tukithie konzali. Turugamire hari wahe tukathiriva handu harakirwo chicken na ndu. Ndo ni riara kanyamu gakyo hau nyakini. Eni. Yes. Akihoya. Eni. So keto tigere tutige kwenda kulimate ta ufarthi ukondenda gukwira ri kedi gukwira na studio That is it. ne jari jirege gukwira no digukira na studio na studio no mege hari kwenda ona mwige ngemiga ruiro ri no sawa koguo ri koguo dige kuhuzira kaundu fulani to ne ndenda gukirira na kaundu ko in the real sense gatira fit handu no hoira handu hothe na ni ndejo bara ya mahoya no iguka matuku mama marigiririo guka muno nigetha tondu mucukani ni orende muno gutikahoywo Eni to ndeona ati ando akuria gafuri mahoyagira ginya washrooms eni ogwika atia na ndu hoera kuria nyumba na wira-ini uguthi wihithe kuria hoera kundu kou ana ukira ndo muri mukio andu ingi ringi mewira-ini mundu athia ginya washroom mukawaragia nake washroom eni so undo cio ngo bata muno na ha ni ndu o ni gwenda ndu manyite point ino ngianjire topic ino tondu ni wa bata muno o tasiri their territory, they control territories. Altars controls territories. Altars controls territories. No control area fulani. Ako hiki gogo na kia bararirio, nikio controlaga area fulani. Aikone kia gai, kana gitari kia gai. Ko altar they are very sensitive. No ko gogo na kia gogo na kia gai kondo ko ukontrolago. Furio no koro gi control nikio gogo na itari kiega. Tado kigogo no control territory fulani. Ko kwe matoro mai ko ma control ne ni altar fulani. Yeni. Toto na gwata mamwe mama cio ha. Ona tigo go ona kiona area fulani. Oto gugite ni njohi. Egine metino. Ko ne ko ado moraganagira. Tigo go ne ko ikain ona tokio tha ici. Ukaigwasa changwanza yes. Tigo go ko kuma miaki. Kuma mwako ikaranga no kuma mwaki. Kero kuma mwaki oruo ne ki. Kana kuna kuma meyoro tu ogu by the way niki tado altars ni controlaga places na no wega tumenye uguo altars ni controlaga places na koguo hingo ciothe kuna kiogona kiu no kone ni kira control kodo fulani alafu odo ucio gi altars they are channels of supernatural empowerment ni kamurango no empower kiroho either ni kigogona kiuru kana kigogona kiega aikone nda kwe empower kigogona kegeno we ku empower adore meda kwe empower kwa ngoma ri me empower na kigogona kia ngoma they are demonic covens ta coven kuwa fulani tuge coven na coven kasarani hena coven area fulani coven niyo yori maruta igogona me empower na niki omuthi mundu wa kwa ngoma agienda hota go fulfill assignment agigeria borothi ona ni araremu ekagathia no acedi kuraga mundu fulani nigethe empower na igogona riu nigethe hota gukinyira na ndaugire no orage mundu wiria nigetha empower na kigogona kiu nigetha kinyire handu fulani to ko na mundu wena assignment ni wa bururi uyu na niyo ndangihota no eje kuraga ndo na maandamano by the way that's strong kana iko na mundu fulani urenda assignment yake kinye no guke kiondo andu makuagiria fulani no marakuwa niki nigetha we empower akinye so kwendo ona tukiginya ma MP nigetha maingire mathia kwe empower katatoe mundu wathi Tanzania aike mbere-ini ndiko mu ithatu ithandũkũ ini nigetha empower yeni ogona magaga marito so kwe magogona ta macio na magogona macio no nginya turori na tukire ha nigetha tuthukangie magogona macio mothe na nigetha Ngai oneke mundu mega undu ucio wa mwisho gwenda kugweta ha baruthi thini wa area no ya magogona altars have power to manipulate people. They have powers to manipulate people and put them into covenants. Altars iri ni ithondekagira andu covenants na ni manipulate andu through covenants na gutiri altars tari covenants kejokere ringi magogona maria mahandagwo ni mari covenants actually tugaga altar ni kundu gwa covenant na ni kundu kwa worship either kigogona kiura worship Ngai kana wara worship for example kego hegerekano taruri kwa Gideon tuge kwa Gideon ri muciiri kwa na kigogona kia Bali
na Asterothi na mbari yake ya mundurume Asterothi ari ya mundu muka na ndora mathia guthathaia mbari ri no mama ithathagia atia na kuonana kimwiri so mathia makonana kimwiri that's the way of worship ati nigetha riri matonge matuke fertile matuke fruitful koguo mathathagia mbari na kuonana kimwiri koguo akiro athio thukagie kigongona kiria baba wao ri kigongona kiu kerehete utharia kundu kou kukema controlate no tharia kukwenda covenant iyo ya immorality niyo yathia na mbere kundu kuria kugwerago thukie covenant iyo ya immorality kukwanyu tondu kigongona kiu ri marathathaia tondu kiri kigongona ni kina guthathaia to kina deity hena spirit either is God or demons ni kina guthathaia urathathaia mwena uriku ikio kigongona kiria. Okay. Further on introduction ya hotasi. Na no wega tunyite undu na no wega muno. Covenant iri mekagirwo kigongona-ini no igie family muno tondu guthondekwo covenant haha thini wa kigongona fulani kuma hau mwanjie kuririo ni kigongona kiu ni kurikana he hindi Elisha thini wa Biblia metoka thoma hindi wenge makeria Elisha he hindi mwethire kundu gwetagwo Bethel ni kurikana hindi ria au maga Elijah thuthari amukira hinya maita meriri stage iria ciothe agerete akauma Betheli agathie akauma Gilgali agathie Betheli agathie Jericho agathie Jordan icio nicio stage iria agerire agicoka ri agerire stage ici ciothe o isinya ici agerete mbere ri na agerire agicoka no stage ri ageraga akiringaga kiama Betheli ndaringire kiama in fact agithie kuingira ri tuhe 42 tokire tumweta kihara giki abata ta kamuta kahara gaka abata we kihara abata mamura abata to cio muma nake ihe 42 ikimuruma aigiraga ki Betheli means house of God na fatie guthie kuringe cia matoreri gire Jericho toreri kire Gilgali toreri gire Jordan no goko ndaringire kia matakiru niki tondu hindi ingira kundu kuria tuhe 42 to mumire na thutha tukienje kumuruma no me agarorukire agitoruma mari mugite dufa igire kiumira mutito-ini igitarwa agatwana tu tugikua 42 twana kiuria niki kiu twana tore tufate ku embrace kiugo tore tufate ku embrace ndungata ya Ngai no ni turaruma ndungata ya Ngai Betheli kwena kigongona kihanditwo ko kigongona kire gitigite kirire Elisha igire kundu kuria kira manipulate ciana cirume ndungata ya Ngai ciana ciana getha ikue kundu gwa fati kurehwo muoyo ni gukuo gwa kwiru tondu Betheli kwena kigongona kihanditwo na ndu wagicotheria kigongona kiu ni kigatumire kundu kuu gukue ciana icio ciama ciage kuringika tondu kigongona kiu kwi magongona magiragia we Farothi tuwe haha no tuge atiriri kendiki no ndu ni tandu ndikonda kurikira muno mo somebody somewhere gave a history of prime ministers altars it's deep ayo mundu andika kiria we adu mena mundu maingi ndiroma message ha ri adu majire ko yubora mundu nginya ko yuba to mundu nginya ri igwire kiria uguo tuga kwe altars mithemba iri kwina demonic altars na kwina godly altars koguo kwe altars mithemba iri we have godly altars and demonic altars kwina altars cia Ngai igongona cia Ngai na gwi kigongona gitari kia Ngai demonic altars and godly altars thino Biblia for tuna examples nyingi muno cia godly altars taru mundu wa mbere kuhanda godly altar ari Noah thino Biblia ona nderirwo hande kigongona asa au mathino wa thabina ri thino Genesis 3 tugacothiria makiri hindu engiri tondu na producer na njira ciakwa ni ati ndigitie ndeka cigana na ari riu immediately auma kigongona auma athabina-ini ri akihanda kigongona haria ahanda kigongona amera kwahanekire arutire igongona Ngai akiugwa mutararika ucio akiuga ndakaruma thĩ rĩngĩ that was a godly altar Ibrahim kundu guothe athiaga gutiri kundu athiaga akaga kuhanda kigongona otiga Egypt na Gerari na kuu kweri tu no kuwa ferire
athi Bethel akahanda kigongona o kuri gothe athiaga Hebron akahanda kigongona Mount Moriah akahanda kigongona ugo athia kundu akahanda kigongona Shechem akahanda kigongona kiu ni kiamuteithagia Isaac ne handire kigongona Jacob riru arahuka thio njakire kigongona Joshua Musa ai othe mahandire kigongona cia Ngai ko ni kuri kigongona cia Ngai no ni kuri kigongona itari cia Ngai na futhi hatoka hindu wengi ni tugacuthiria tiriri ungimenya ta kigongona kia Ngai na gitari kia Ngai no ngimenya ta family na kigongona gitari kia Ngai family na kigongona gitari kia Ngai tondu he maundu maiguru tubati gucuthiriria tuigetha tuone kigongona kia Ngai na kigongona gitari kia Ngai no he hindi tukire ha hindi imwe tukiuga tiriri aria maturumagira hindi iyo tukiuga gucuthiriria thini wa Biblia ri example tu kigongona kimwe gwa example tu kigongona kimwe kiuru mundu ta Balamu nito wega muno Balamu ndari munabii wa Ngai bari kumugite ari mundu Sudisea ari ta muraguri na nikio huthagira magongona bari kumugite ahanda kigongona nake na kira Baraki oke kigongona kira karuta igongona nigetha arume niguo huthagira kigongona nigetha arume meaning ona umuthi kuri andu mahuthagira igongona kuruma andu kete kiwiri ona ni kuri nginya hujia magirakario niwe mathie githaka-ini ndiramakire muno magathika thugura muoyo nigetha umuthutha ni spirit ya rust ona rakire muhunju majeni mundu na githaka nani ngoya mbura nathi na githaka-ini nyende irima ndemithike maguru marete na iguru ni uguo kwi andu maruta magongona nigetha marume andu angi mama ni pray so bara mu huthagira kigongona kuruma ciana cia Isiraeli na hindi soto na tukiuria kirete ni ahotire kada ahotire agerie kuruma akiremo no kuruma no bara mu ne mjaja amenyete odare mu no kuruma kuthira igongona ici ngomatukaniria meke maundu moru Ngai arakare magikirie roho makenje gutharanio yenyewe makioragwo Ngai akirakara magikua andu ingi muno so ni kuri igongona ihandagwo nigetha irume andu okona mundu fulani no muthereme muno kigongona ikahandwo nigetha kimu manipulate mutigakinye handu fulani kigongona ikahandwo nigetha kimukirie mutigathi na mbere so kuri igongona tici handagwo na he maundu maigana tugacuthiria iguri kigongona no ri mandiko mugiti iguri kigongona na no gatũnyiti undu uyu ni tugacuthiria muno kigongona ni kiaragiriria kandi kia Ngai katikia Ngai ni kiaragiriria ijuga no kia Ngai kiaragiriria fafa Gideon ni erire Gideon atia au erire andu atiriri andu abali inywe aiko bali ni Ngai ri rekei yariririe ire bati ko yariririe githie kigongona giake tikio gethukangio ni yariririe let me tell you that was the end kitia hote ko yaririria umuthi ugukiri kundu gwi kigongona kuhanditwo ugithie kuu kigongona kiu ni kifaitaga back tanu githie kundu kwina magongona moru uthie kumafunja na mundu ucio mwene niwe umarehete na ndetekirite gigukiaririria no nginya kiariririe so kigongona kana ni kiuru kigongona ni kiaragiriria na hau niho faru tukanjeri hindi wengi agure we ira thobe gire abali tutwajiriria no tuthomo vasio hanini tutithomeke bado twikonane muno iyo ni introduction kamuiria thire ri we tikitira we need this in a deepest way. Everybody going to get names bear spirits. That is why people don't name their children Judas. Yes, by the way. Yeah, marito ni marima magogona. Ndia kuri he muntu hoine wa devotion. Agitwira ti kwago maheto wira wa kuhuthira demonic mirror. Kurora witito karanja si muguthuthanirito ni mathina mariko. Kwa iria ni kuri andu wira o assignment yao ni maritwa kurora kana ritwa riu riki murimu fulani maka empower ritwa riu so na ritwa no ritume umone kiundu fulani thutha tando for example na nigukuhengerekana tando mutumia ndira kora ndirahoyaga uraye na growth na ukuthutha itarathiraga ri no uraye na nyokari o arakorirwo Tuesday ri wene wari atuike mundu mugo tando ria twitwa ri mundu mugo o no wari atuike mundu mugo na turite gucanirio ni maroho
ndikuri he mutumia ngedera hoire ariga mugate hau ugetinangia mugate ugetinangia ke mugate ugetinangia aiga irio hau ri ikegaya kona Dani ne kirirwo irio niki tondu no wabati gutuika mundu mugo kwi andu umuthio maritwa mao ukoraga ritwa riu kwao taru Kanjoki nea taru Njoki ri kitwagire kana Njoki ri nea na niwe Njoki maria gucokio maita maingi ukoraga ugikoini mundu wetagwo Njoki ri ugena kundu kuna Njoki kwana cokio mwana agakwaga cokio kana Kariuki ni andu aria magucokio kiria koguo ukora he marito fulani tondu no kundu guthi kona andu ta mugo andu makikoraga andu acio ri kwana ogo kundu kuu na kwi family fulani na korwo kwina kindu ta giria na marito mari andu mangea ukorwo we very sensitive tondu mothe ni ngita mwana wakwa ritwa tugithi ndina Nyambura kana ndina Karanja ritwa no nginyikire hoira first tondu ngiaciu tondu he maroho mamonitaga marito maria no ngiaga kuhoera mwana uria otokora na korwo mwana ucio ndai na Ngai otokora kihinyirio ni ritwa riria kono nikio marito ngimwita ri nduhoere ritwa riu utangethio no ko ndamwita Kariuki ri ndekumuthio na mundu mothe makariuki no cio thire we kora mwana we tura tunyo go higo ciothe cia keitigara tairaro kio tukirikia no kuga kiria no aratetire bado hey ndu tuthaka na mathaa make ndu nugo kwa wa mbere no mathaa ma muthenya ni tumuhingicaga kidogo mahwa-ini no kwa wa mbere twakwa imirite wira no ma muthenya mamuikaragira bade ni kwajirie twajirie topic ino ikunene muno tutiikite undu na ngero ona tutithomete maundu maingi muno haha twahutiriria o maundu maria major actually introduction no nginya tuke twaje gucuthiria na kibarua kinende ndikio ndirona andu makiuria riu ri tucoke tuwiki atia tuthikiririe ta kuri eroka ya next week nginya tuituonete anja tutingiambia na anja tutingiambia na anja taru tu atiko no hote kwambararia kwa nyiki gogona siri cintu gacokia kana hote yes ona tigo guo he undu mundu rangenia kiugo tucokagia ciuria nginya ona twithomire tuthia tucokagia ciuria mena yes ona ciuria hakirwo tugeka wakora ndu ngene ciathira ndona wa ni ungia tuhe solution tondu tutingihana tu solution tuthomete twaba guthoma ni solution yuka o ku githomo ire kiu in fact ugakora kiuria giaku twacokio o tugeragia yes solution ire tutake my introduction tutakiretie in fact ndakinya haha ya mbere ni definition da divine tu yogona niki arafu ri nditariirie kalistari sex ya magogona nditariirie urugihota kurina magogona maya ungihota kurina magogona moru atekwa nditariirie moru macio mothe ndikuoneti magogona moru mekaga atia shuri kuria twarie tu umuthe ni kwa introduction twihanene anyway so wale wakoro huko uri geto irora maritwa badai ugo kinya maritwa de gwetera my brother ucio nuwe maritwa macio tuli okarake ire tukinya maritwa ri bari tutoguka mundu matwenda kiria na furi turugie tugututhia topic irigia gando tondu irigia gando kwa jiri higicaneti andu tuguka muno haha wow na bado kama mwenye gutiri to tari meaning maya Nyambura ati Wanjiru marito mothe me meaning all right good tukomba guikiria no bereda tobe tuhoe gatucoke tugikiria mwathani ni turacokeria gatho turagutea ni tando wega waku ni tando hotu waku we muthamaki ni utwendete ni utwiciragia gutiri ugitawe mwathani twenda gutangatha tando muthamaki wike hoti tando muthamaki ni tugwetaga no gatuigwa twandikare kuma muthi magogona mothe manarie kinyume na ciana citu magogona mothe ma mirimu ni twamaingata magogona mothe muthamaki ma miscarriages ni twarega magogona mothe ma maritwa magogona mothe muthamaki maikuo magogona mothe ma kwaga wira na makwa kuhika twakaja na twarega na magogona macio mothe mundu wothe muthamaki ratuthikiriria
na kwina maundu maramugia twandikire in the name of Jesus Christ. Ndatangatha hinya waku, ndatangatha wega waku, ndandikire muthamaki kiundu githe kiramugiaga, kiho githe kiramugia ne giathira, no amuhotanira, no amuririkana, muthamaki no amwambararia guko guku muthamaki ko iguru riake, o muthamaki ndagigie karege, o muthamaki ndagitange karege thiini wa rutwa Jesu Kristo. Ndakiria magongona mothe manaria tiri-ini, mothe manaria nyumba-ini, mothe manaria kuria marutaga wira, mothe manaria njira-ini mwathani, twandikire muthamaki na bururi utone na moko-ini maku, ni twakiria magongona mothe ma thakame, maroho mothe mari na thakame ni twarega, twandikire undu uyu umwe Jehova gutire maandamano thakame igwitika in Jesus mighty name, ni twakiria kuma mothe twandikire muthamaki nginya tiri urege gwitika ngika thakame, twari hinya wa mutharaba, twari hinya wa thakame ya Jesu Kristo, twatangatha thayo waku, thayo tagitarika uria utarie niguo twaria, thayo tagitarika uria utarie niguo twaria, twatangatha muthamaki thayo, kuiguithanio gwaku mwathani, kuiguithanio gwaku mwathani, kuiguithanio gwaku mwathani, nigeta no wikite ni hotanite ni wathi na mbere kuhotana no amarathima no amaririkana thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia. Amen, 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 amen. Ni horo munene ati named after my shosh aliteswa kwa marriage. Sasa sisi wenye tumeitwa yeye no marriage. Ati referred ungimeria musumari kiroto-ini riu horera musumari kiroto-ini horera hiyo ni serious we hiyo ni serious inake uri rona kiria igunyu cia bara nyumba-ini yake. So igunyu cia bara bũrũri ni ringanaga kwĩ maũndũ merĩ, kĩgunyũ kĩa bara no gĩũke kĩgunyũ no gĩũke to no nyore kĩgunyũ kĩa bara gĩoka kĩ mũtino, that's one thing. No kĩngĩkinya nĩ gĩoka nĩ ndoraga gĩũke table room o table room gĩũke bedroom na kũndũ kũndũ gũthaka na hatirĩ mahuti me hau kĩumaha ĩtandũ no gĩũtige nĩ gĩoka kĩumaha gĩcokere njũrage gĩcokere ũngĩna gĩcokera maita maingĩ igunyũ nĩ njugire haha igunyũ ciũkaga one kũndũ kwĩna tĩri wĩna kĩrumi kana defiled nĩ ciumagĩra mũno tĩri defiled kana kũndũ kwĩna kĩrumi tĩri-inĩ ũcio nĩ ciumagĩra mũno. He kĩmwe gĩa kawaida no ngĩna nĩ irecokera na woraga nĩ irecokera na tithi mahuti atĩ me hau marakĩre kana kĩ nĩ kũndũ gũtheru tĩri ũcio nĩ defiled kana hena kĩrumi handũ hau. Okay. Kai mundu ungituika ati ni komi stitching ici no eterie muno. Baide mundu ungi miss giki ni oru muno na umenye na no wega ukorwo umuthi ndonete murata waku ndakana miss Thursday to ne hindi twambiriria tutithiete muno ni hindi twambiriria tutithiete muno. Yeah. Wow, goci tukomba guikiria na no mbere ya guikiria no nginya tukigena session ino ya kuruta offering ni ihinda ria kuruta offering ira murataga ucio murerorera nake bane ihinda ria kuruta offering na tukuthira na beno 0726 511792 0726 511792 iyo ni namba ira tukuthira gukorwo tukiruta offering kwa ihinda riri na beo i hau comment section ini na i hau screen ni yaku koguo niyo ukuhuthira ukorwo kiruta offering umare agoithia magiri niki atiri ni arajita kwa ati kwena unveiling of the cross te muthuru wake ni akuire ni mara unveil the cross by the way takweta hau tutana ikiria na nini no ndingithie ndingehitha takweta hau weta ni getha riri maundu macio mekuo muno wewe jiga tire number 1 kuringana na belief ni kuringana na agweta ni getha warie tondu ndarora namba iyo ni simira muno taria by the way hau no we ri understanding yo we enayo by the way ukora family ni umwe wanyu na understanding no ndungigirireria ri ange gweka. That's the thing ni handu gwatiri kwa andu metiketie tiriri tio no uri kiuria niki niki kira tomo wiki urutira igogona mundu akuire niki that's the first question na tuga igogona thiro rautari he spirit ire gucagia na mari kumugita tigo ona kore ni gothe kugira ni he spirit kuragucia koguo mwathi haria mbere-ini murarongoria no mundu ucio ni akuire na umenya wa mundu wako ni mutigithukanio nake ona ko ari muthuri waku kana mutumia kana ni mwana mutire na connection ya mundu ucio ni mutigithukania nake koguo wathie mbere-ini hati mundu ucio we hau ringi hau hati muthuri waku hau hati mutumia waku hau hati mwana waku asa kile kiharu ni spirit of death
Koguo mwanji gwe covenant na kiria mwekaga kiria kia muragire mugicokagia mucii he hindi mwe na kiria gatumire mene mbere dia menete muno ndari hau gatagati-ini no kiria gatumire mene fury ni satanist mwanjirire atiriri ati makenagira muno hindi ya kwena unveiling of the cross tano mahakishaga that spirit ni mamicokia kundu kuu na gwikaraga gutiaga gukua mundu gwikaraga tando spirit mamicokagia kuu mucii through now mwarongorio cio na ndari hau mwathie gwi covenant na death mwagucia roho cio ringi either kimurimo kiu kana roho wa gikuo kana kindu kiria kiragia mundu ucio to ndari hau ni athire I wish kora njira atiriri uwi murimo baba wanyu ni athikirwo kana mamunyo ni athikirwo na no woka mucii no uge no athikirwo toriho handu ariku there is no problem with that tando ringi ndori kundu kuriku watoriho handu hau no igongona ru murathie ati gwika ati kuricokagia niki undu ucio ukumu affect no rehe nginya mirimu kundu kuu iberia ni ire magirwo na ikaheo riri ikaigirwo igoka ate ukarimirwo eka taru kurimira ri taru ya baba yari ha ya baba yari ha do yari tege ni kulikana yari ha so my brother kaona yari gano ando mere ni hayari so initially na kuatiriri kwi andu maremagira taru gwitu gutiri kwiti andu ingi muno gwitu no ndio baba ya no bebe turiaga bebe turiaga kwisi ona hone handa guginya bebe that's one thing no kuri andu thaici kuga ati mwagemeria mundu na mwekero higa handu haria ri there is nothing problem with that taru ti korogoria murarongoria ni higa mwekera handu ariku ni issue ria iho ni kurongoria yes rigi mekera ri higa ria kiririkano ya ni kiririkano na dika he maandiko ndonete dika ni Isaia dika moragia mbirira-ini mugiraga neho te Ngai witu no aria me muoyo no ne ukana topic yo ne ukana topic yo ai ya wewe moyo tigade to icio amoyo kanyangia bende maundu macio ona ndanekora thiete cigana ona na gukorwo ndina understanding ti kuga atari andu a family mabanga ndigathi taru no uyu guo tondu ngifocia andu metekio ria witikitie that is it na mutiri akanitha mu ngikorwo njuhigireire kiroho na hihi ni ndagumire kanitha iria ringi aciari akwa mathomaga ngioka ta ici cia kiroho ngiohiga ngiheo ngiohiga makiria ndingihota guthi kumathamia arafu ni wegane maundu mangi ndukarehe bara na witikio exactly use a lot of wisdom act we wathiiri yes coka ringi akone gukanjo gwikanjo ndu kana kitu ndi oi taru he maundu mekagwo no kona macio kwanyu mekwo uru kono we ndungeka uguo no we waku koguo na ni ndathie kuu no ndathie na lot of wisdom na gumenya ni haitangikira ithe na ndu twira he handu wathiite gukiambia gwitio roho wa mundu wibirira-ini kwa jama wo kwa thitama kwa ndungata yari ya Ngai ma ekengi ku ati yetie roho wa mundu ri waku iri yekira ciana ici oi na ndi hau ndari hakuhe kumwira kira ndeke hoe uri ne kuhoiwo ndwi hoe ndaigwira uru muno tando ndungitia roho wa mundu ri waku iri uretia kindu kiria kiramumaga thutha na kiria kiamuragia ini uri no ruwe hau koguo he maundu mage methaga ugi muingi muno nigetha ningi ndukona ni tari bara he mucii tondu mutietikitie undu umwe kwi andu metikitie na tikuwa ati mundu ucio ati ndahonokete tondu ni athii handu hari no wega tumenye kwi belief ingi no ruhe he consequences okay ha tuikirie tucokererie ini nigetha nijeciria mwena nyingi mukoje hau twahutia riu nige twahutia topic ingi turayetereirwo na ni ngwiciria tumikaba nigetha turore vacio na wandanduku nigetha mahote ku understand tondu headini icitikitie no nginya mekio kuo aya yes metikitie no nginya mathi maguorie ndikona tondu mekuo no nginya tugacuthiriria riu tukarora maandiko tukarora maandiko yes ruga mwana tokoti hanene na tutiganirwo umenye hindi wege tuka haha tukanjiria judges ici ithathatu haha ndu meragwo marute tukambiriria hau tukanjia gucambua hau aya yes okay tabe tuikirie cionge tucokererie turikirerie yes
Kirimaini gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona rĩa mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩtũyarata kwa matiekena ona ndwaitu nĩmekũmena nĩkũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mutheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe Jehova, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire haha, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Mũthamaki. O mwaka njũkaga haha Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo, ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre. Mutheru, mutheru wewe Ngai, njũkire haha ngũthathaye ndĩrirĩire tuo ngũkenie we Jehova. Hallelujah. Mutheru, Jehova, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Ndĩrirĩire, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire haha, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. We nĩwe, gũtĩe, mutheru, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. We Ngai. Call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash ulihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million ulihe deposit ya shilingi 200 icio ingi ulihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Alright, so kĩrĩria rĩngĩ nĩgetha tũgĩtirihe na ntwagĩcererwo na mũgeni ũgwĩtwo Alfred tũtiregaine haha. Karibu sana Alfred. Asante, thank you. Unajua unanifurahishanga sana sababu ikiwa ni wewe unaulizwa ungetaka hii show ikuwe ya Kiswahili, but unfortunately ni kama unajua sasa hapo lazima uwekelee kitu ndio tuone kuna uzito fulani ndio kama studio tuone yenyewe kulingana na ile kiasi cha pesa kimeekelewa yenyewe kuna umuhimu wa unajua nisipoenda mbinguni nisipofika kuna watu watalaumiwa na mimi si mmoja, mimi nitakuwa huko ndani lakini wenye wanalaumiwa watakuwa nje.
Yeah. Tena sema kuna watu ambao walikuwa wanapenda sana kusikiza. Na angewaambia mpaka wasikize. Me I know Alfred amekuwa akiumia. Yes. Sababu sasa imagine tukitoka hapa mimi anauliza maswali. Kama hii kwanza tumejibu sasa ya mwisho sasa. Sina backup nzuri ya scriptures. So namwambia tukifika kwa level tuandike hiyo maswali alafu ukumbuke. Ndio tukifika sasa yeye nimuulize ukiwa hapo. Baadaye hata kuna mtu mwingine wa US alinipigia kanimekoba sasa. Kuna rafiki yangu anapenda kusikiza hii show yenu. But no, the funny thing ni kwamba mnatumia Kikuyu. See, at least madirisha mtumia hata Kiswahili. Unajua sasa shida ni wakikufuata wewe show zako ni za Kiswahili. Zangu ni za Kiswahili. Sasa hii ya Thursday na ndio sasa tunaongea mambo mengine nini? So tutume Alfred kwa show zangu za Kiswahili Alfred, fanya hivi utalipia masaa mangapi? Unajua tunaweza fanya hivi, tunaweza anaweza lipia mwezi mmoja tuongee Kiswahili. Yes. Aya. Ama Wajizi show ulipo by the way. Hakuna shida. Hivi ulipo. So wale wanalipa ukijaribu kumchange language na hujaambia. Unless tukue sasa na show nyingine tofauti. Mimi nauliza kuna Mkikuyu ajui Kiswahili? By the way. Mugani huyo? Huyo ni mugani? Hii ni mugani? Unless sasa wewe. Sasa unataka kusema hii Biblia yangu sasa nitafutia Kiswahili. Iko hata ya Kizungu utaelewa tu. By the way, it's so interesting sababu itabidi tutafute show mahali kwa wiki tuanze kufanya za actually even me I feel kuna watu nakosea sana because ile knowledge tunapeana hapa inahitajika kwa kila mtu. So there are so many people who are missing. Imagine we will have to repeat all the programs tumefanya to make sure that people understands sababu ile backup tunapeana ya scripture people are missing a lot. So Farodhi, usijaribu Kikuyu ni tamu zaidi. By the kuna time nilienda kuhubiri hapa BCA social. Siku kulikuwa na ibada mbili, kuna ya kwanza ya Kiswahili. Kuna ya pili sasa ya Kikuyu. Wakati nihubiri ya Kiswahili kaelezea alafu ingine ya Kikuyu. In fact tunasema kwamba pastor unaongeanga utamu mzuri sana na Kikuyu. Tumefurahishwa na hiyo Kikuyu sana kuliko hiyo ya Kiswahili. I think what we can do, maybe we have a different show. Tuongezee show ingine ya Kiswahili. We may not make it longer, at least ikuwe kama 1 hour or 45 minutes, ama 30 minutes, tuanze pole pole. Hata hizi zilianza tu na few hours, tukaenda kama tumeadjust. Tukiona kuna watu wenyewe walikuwa by the way unajua inaweza fuatwa na watu wote actually wa Kenya wote kabisa. By the way hiyo ndio ndio inclusivity. Hiyo ndio inakuwa ina include kila mtu. And remember some of these topics tunaguza zimesumbua kabila zingine sana. Kama hizo altars, unajua leo tunaongea kuhusu altars. Zimesumbua kabila mingi sana because unajua hapa Kenya makabila zenye tuko nazo wengine bado wako kwa zile altars hawajawahi toka. Wengine nilienda mahali siku kuambia nilienda na huku Lake Victoria, nimeenda hapo Lake Victoria, nimeenda Migori, nimeenda Homa Bay, nimeenda Kisii. So wakati nilienda huko Homa Bay sasa kabisa huko Lake Victoria, bahali kunaitwa Rongo, upite huko ufike kwa Lake Victoria kabisa. Kulikuwa na matanga. Ni wakati hii basi ya Sete to Sete ilikuwa imeanguka yenye iliua watu 40. So boma moja tulienda kuzikana, brother ya mwenye alikuwa amekufa ndiye alikuja kurithi huyu mke sasa ameachwa. Umeelewa? So pale kuna kurithi mke. Kuna hiyo mira. Brother ameruhusiwa kuchukua mke wangu wakati nitakapokufa. So ile ilikuwa Bible before the introduction of the room. That is it. Alafu pia ukumbuke pia kuna imani, some of those people believe that kama maiti alikufa kama hana furaha, maiti yake inaweza kataa kwenda. So lazima sijui mkifika sijui wapi jeneza mgeuze ama mgeuze mwili yake ili realize ni kama haipelekwi kwao ndio itikie kweli. Kama narudi pale ilitoka. Na bodi imepelekwa nyumbani. Ama alikuwa labda wewe hujaona hata watu wakirudi ati mtu amepotea miaka 20 na walimzika, anaambiwa hapana, hautaingia kwa nyumba, wewe tulikuzika. So kama si wewe na wewe ndiye wetu, sasa itabidi sijui akae wapi ndio kwanza waite wazee wakuje wazijue wafanye nini ndio akubalishwe kuingia kwa hiyo boma.
So some of these traditional things have zimesumbua watu wengi. Yeah. So imagine sasa msichana wako ameenda ameoleka huko. I still believe huko kwetu kwa kijiji kuna msichana alioleka kwa kabila fulani pia. Ikasemekana huyo msichana lazima wamama wamzunguke. Wakienda huko lazima wamzunguke, sijui wakiimba nini. Ndio huyo msichana hata itoka kwa hiyo boma. So lazima wazunguke wakiimba sijui nini. Sasa hiyo ni kumaanisha huyo msichana hata waitoka kwa ile boma hata akikosoa na mzee. So we have so many traditional things that are happening until today. We need to address them kwa hizi topics tunaongea hapa. Ati kuna mtu anasema hapa hiyo ati mimi hufuata na sijui Kikuyu. Please pastor, do something. Nafikiri hata mke wa Alfred pia anapenda kutufuata sana, lakini anaudhika sana sababu tunatumia Kikuyu na haelewi Kikuyu, anaelewa tu wa zingine na zingine. Hata anajua hata leo labda alikuwa tu anatufuata. Hata sasa inajua ako kwa mitambo. Simeona Alfred hapa anasikiza hivi hapa hata ameingia, but sasa unakuta kwamba zinampita. Nafikiri kujeni na jina ya program. Grandisi anasema kwamba now you are talking for introduce the new show but don't touch this one ya Kikuyu please. Na kwa America tafuteni jina ya program hii na sisi tutafuta time hii ya Kikuyu tutaweka usiku. Kwa sababu sasa hiyo ndio mko nyumbani, alafu sasa hii ya mchana tunaweka kila mtu. Hapana, jioni sio watu wote wako wa kila no, hata saa hii sasa ndio lunch. Unaona most of wafanyikazi wanaenda lunch. Sasa hii hakuna pesa ya kukula. So the best thing ni ukule word. Unaona? When you break for lunch or meetings, lunch hour unaenda tu hiyo devotion unarudi job. Si ni hivyo? So I think what we shall do, we may decide. Maana kupata live saa zingine ni tricky. Kupata nafasi ya kufanya live ni tricky. Maybe tunaweza anza na recorded. Hata hizi tulianza na recorded. By the way zilikuwa recorded. Unajua tumeingia live. Imagine tukicover hii ya altar, ya soul ties, ya ndoto. Sasa tuta nikurudia sasa kuanzia ile ya kwanza tunakuja pole na Kiswahili kwa sababu lakini ile naweza tamani turudie ni ya hizi nyota. Ya nyota. Kana kwamba nyota inaibiwa haibiwi. Ama iibiwa ama kuna nyota. Alfred kuna nyota. Unajua Alfred huwa tunabishana vitu zingine mpaka nafikiri hii issue ikuwe tu ya Kiswahili ndio aelewe zaidi sababu tumezifunza. Lakini sasa nikimtolea pale siwezi muelezea venye hii imeelezewa pale kwa Kikuyu. Bale topic ya stars. Lakini uzuri wake ukimuelezea aelewe bas vita inaisha. So be sure that tupe program name na sisi tutafuta wakati. Hata kama tutawapea 30 minutes. Yeah. By the way, we can start with that minutes. Yes. Sawa. So I know there is need to do that because we are limiting so many people when you wangetaka kutufuata lakini because there are people who follows our titles. Sasa mnaika title ya Kiingereza. Huyo anasema tumerege anasema mimi ni Mruya Kikuyu but naelewa Kikuyu but anasema I understand Kikuyu but siwezi atiandika Kikuyu hata neno moja. No, unajua Kikuyu ikiongelewa pole pole. Okay. Utafuata. Lakini unajua sasa una rap. Sasa uko kwa rap. By the time ushike ile imeongelewa ishapita. Anyway, so the most important thing ni ati tutapata hiyo nafasi na itapatikana na tutawaletea. Na najua tukianza hapo hata wengine wote watasema wacha hiyo show sasa ikue yote ya Kiswahili. Watasema hivyo, watasema hivyo. Juu sisi pia tungetaka watu wengi watuelewe. Yeah. Maana kuna watu huwa wanateta ati title mliandika ya Kiingereza. Sasa uliona siku hizi nasema iandikwe kwa Kikuyu. Kama title ya Kiingereza lakini unaongea Kikuyu. Kwa nini mnatukasirisha? Mngeandika tu ya Kikuyu ndio tusiangalie. So we are coming. Maybe wakati ndio umefika sasa wa kufika hapo. So I assure you that tutawaletea na tutawasaidia sababu hapa ni kusaidiana. Some of these things you need to know lakini kwa sababu ya language barrier saa zingine inabidi mtu asifuate. Anyway, so karibu sana Alfred. Thank you. Dayo Gardens, lakini Dayo naelewa ni nini? How comes Murita Dayo na
Ilibidi tu back up na Bethany. Mji wa Bethany ndio at least aelewe ni Thayo. So karibu sana, na nafikiri Thayo bado inazidi kusonga. Yes. Maybe you can brief us about Thayo. So tunaendelea. Yes. It's been a very good week so far. Let me just open it. So far tuko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20 plots. Yes. Thayo Gardens. Na sababu wale watu nimekuwa nikiambia kuhusu Thayo wanaelewa language yangu zaidi. Wacha kwanza niwaelezee kwa Kikuyu. Alafu sasa utawaelezea zaidi. The reason as to why I'm doing so, junilirealize watu wengi wanapenda nikiongea Kikuyu sana. Wanaelewa zaidi. Some of these things kuzinterpret kwa Kikuyu zina sound vizuri zaidi. So Thayo Gardens Konza, nafikiri waliona tukiifungua. We launch it. Launch is it this Monday? 2 weeks ago. Or 2 weeks ago. That's on Monday. Na iko pale tu karibu na Konza City. Actually from the gate, kutoka kwa gate kuingia sasa mahali tunaingia kwa shamba ni 200 meters. Kutoka hapo unaingilia sasa 200 meters kuingia kwa shamba, sasa ufika kwa shamba ni 1 kilometer. Actually isipokuwa nikamlimba kako hapo, kutoka mahali huko unafaa kuona gate ya Konza City. Hiyo clip ya umeona ya Kibaki, I think it was back in 2010 or so. Sababu hapo ndio alifahamisha watu kuhusu Konza City. Right now zile vitu zinafanyika Konza City as we speak. Things are crazy. I mean saizi ukaingia Konza City, kila kitu, everything, vitu mingi sana zinaendelea saa hizi. Kila mtu ako busy akifanya project yake. There are so many projects zenye zinafanyika saa hizi. And in fact ukienda hapo asubuhi uone wafanyikazi wenye wanadropiwa huko wakiingia Konza City utashtuka sana. Because there are so many projects going on right now. And I know very soon tutakuwa tukiingia huko pia tuwaonyeshe mahali kumefika. Yes. Na koguo mundu urenda kugura Konza City kana jawa Konza City. Rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo kĩingira kũndũ kũu. By the way, ngumakie nĩ athi itura rĩgwĩtwo Konza City andũ aingĩ me thirikari-inĩ and including nginya arĩa menja wa bũrũri nĩ mambĩtie gwĩka investments ciao gũkũ. Nĩ tondũ nĩ mamenyete atĩ na ũngĩrora kuma rĩrĩa thirikari ya Mũgathe ti Ruto ĩraingĩrire, there is a lot of speed ironekanire ya growth ya Konza City. Nyamu andũ mataronete. Amwe andũ arĩa tũrehete site tũrĩa tũrarĩ nake Edward, ngwĩciria no akuhe advantages cia gũkorwo kĩigithia Konza as we speak. We atarigithĩtie. Andũ ta Jacqueline, amwe arĩa magũrĩte na nĩ party arĩa maragũrire Thayo Gardens, arĩa maingĩrĩte so far, no makuire shama wa kũigithia Konza City. Na ndakwĩra ũguo tondũ andũ arĩa magũrĩte Nairobi, nja wa Nairobi kana haha hakuhĩria Nairobi, tene ithuĩ tũthanoka nĩ rũgendo tũĩ Nairobi, ũmũthĩ ũyũ matingĩhota kwendia kũrĩa magũrire tondũ ona matiĩ mangĩhota kwendia mbeca cigana, no na tigo ũguo no rendia nĩkĩ. Koguo mũndũ wothe ũragũra haha nja wa Konza, and especially within 10 km radius kuma harĩa Konza City, ngwĩciria nĩ mũndũ ũreka mathabu ma rũciũ, nĩ mũndũ ũreka mathabu ma mĩaka 20 mĩaka 30 ĩgoka, hĩndĩ ĩrĩa atakahota kwĩra mwana wake akendia. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩigua yatiganagĩrwo irumi, ĩkerwo gũkũ ndamũthaitha mũtikanendie, tondũ aciari nĩ makoragwo monete kabere na makona nĩkĩ kĩu maroiga gĩtikanendio. Niona no ngwĩre we ũragũra nja wa Konza City, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩciria kwendia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa ũkuongerera buroti nyingaingĩ nja wa Konza City, tondũ matukũ nĩ maroka marĩa mũndũ agabatara kũgũra nja wa Konza City no ndakona kia. Ask all the investors as we speak, kupata shamba ya kuuzia watu nje ya Konza City ni kazi. Ask them, they will tell you. Uliza hata Maina wa Marirat atakwambia kupata shamba. Na ni Alfred akona bahati sana. Unajua kwa ukiwa Konza City ni pale tu. I mean kutoka Konza City kuna kono ni how long? 5 kilometers. Wow. 5 kilometers. Only. So yeye alijipanga kitambo wakati hata hazikuwa na title. Wakati ulikuwa unaenda certificate za nini? Saa hizi hao walikuwa wanamuuliza hivyo hawakununua. Saa hizi hawezi pata shamba. Na wakipata they are very expensive.
So wacha niwaambieni, this is a high time you should think of Konza City. Please, kama hujui hiyo ni nini, go and Google, ingia YouTube, ingia Facebook, tafuta Konza Technopolis, gather information more. Angalia ni nini ina happen huko ndani. Angalia kuhusu Thoke Dam, si walichimba ile tunnel pale juu. A lot of things are happening here, na sasa mimi na acha nikuambie, tulianza hapa by the way tukiuza 600. Yes. Sasa hizi tuko 1.3 million cash installment. By the way ulikuwa tu hapa. Yeah, ulikuwa tu hapa, yeah. We are celebrating 2 years. Yes. Tuliuza tu tukiwa hapa. Yes. Hiyo 600 tumeuza wewe tukiwa hapa, sasa hivi tuko 1.3. Yes. Cash installment ni 1.4. Na unajua tumewaambia instead of 6 months zile tulikuwa tunawapea, tuka-adjustia to a whole year. Wow. So tutakupeleka pole pole. Hiyo lazima kila mtu instead hata ya kuchukua loan kwa bank ama banki kufinance, hii muda ya 1 year you have enough time to pay. You have enough time ya kujipanga vizuri na uweze kulipa hii shamba. Shamba ni size ya 50 by 100. Tumesema cash ni 1.3 million. Na hii 1.3 pia mtu wa cash tulikuwa tunawapea 1 month. Sasa tunakupea 3 months kulipa cash. So hauna pressure. Tuma pesa yako pole pole. 3 months cash. Installment deposit ni ile 200. The rest ulipe na whole year. Kwa hivyo you have a whole year kujipanga vizuri na uhakikisha umelipa, and that cost is inclusive of title deed na kila kitu mpaka kupelekwa kwa site na everything. Unajipata umeingia Thayo Gardens. So it is your high time kujipanga saa hizi. Story ya title hata hatuwezi ongelea because you already know there is a title deed na lazima upewe, na hapo sio bargain. And the issue is, will you manage to get a plot, Konza City, in some 5 or 2 years to come? It will be so difficult. In fact, wenye watakuwa wamenunua hata wao hawataweza kuuza sababu itakuwa imeappreciate enough. Not mentioning the KAIST University yenye president alisema by the end of this year watafanya the first phase ya kuifungua sababu ni kubwa. Kwa hivyo by the time hiyo university inafunguliwa, si ukuu umejipanga at least upate nafasi ya kupata kaplot hapa hata kama ni kamoja. Yes, fanya hesabu. At least ukuu umepata hata kama ni kaplot kamoja hapa, but you remember, mimi nakuambia vizuri ati time will come when you hutapata nafasi ya kununua kitu hapa. By the way, ni realize wa Kenya wengi wenye wako huku bado hawajajua kuhusu Konza City. Wanasikia tu ikitajwa kwa wanaiona imepita kwa TV, wanashangaa hiyo ni nini. Unaona, by the time ujue Konza City ni nini, hakutakuwa plot imeback within the city. Hapo nje, outside the city, hutaweza kupata plot. It will be so sad for you. Hauwezi pata ploti, lakini wenye walinunua ndio wanakuuzia, na ile pesa wanakuuzia na duration utakuwa na sasa ulinunua juzi, sasa hii pesa unaniuzia si hata ukata kidogo, haitakuwa na nafasi ya kukata. Juu hata kuuza hiyo haitakuwa rahisi kuuzia mtu. Utakuwa unaona unafanya hesabu sasa kuna haja gani niuze na bado city ndio naona ina take shape kila mahali. So fanya hima saa hizi, jipange, kuja inbox nikutumie map ama kwa Alfred tukutumie map. Namba ya simu ni 0798008008 0798008008 ama ya Alfred 0706002338. Warikia gukagura wite Reverend okay akuwa anointire nigetha ndwiri weke anointirwo ri aranointirwo na method ya riri ni kwendia rendia we nawe wakoya na wage kwa anointirwo ukaoni ukaona system go ya kwendia ulikuwa go kwendia ukarigwo niki ndio anointirwo rugikare gigia tu Google na nito imera purpose na fata wako anointi mugunda. Yes, ai sana to no gure mugunda igwa ge okwendia na ni mwega no no kwendia na to gura tu kwendia nduragurwo ni tugire by the way how no tu kwendia bado kore nduragurwo ni kendo maikara na mugura marendia nginya kiria miaka iri yes it's possible. Uko jipange vizuri, uka inbox tukone gerem, and I'm so happy. I've seen so many people wenye wamenunua hizo projects zingine bado wamekuja kwa hii project. Tayori ati mundu no agure Konza 1, agure Konza 2, agure Pina, kwa agure Sinai, na sasa kwa project yetu ya 5 the same project. Huyo mtu ameona nini Konza yenye bado hujaona? Fanya hesabu. If you have any question ungetaka kuuliza,
You can ask anytime. You have our numbers, you have my number. Unaweza kuja inbox at any given time, niulize swali. Then we shall tutaangalia na tuone vile tutakusaidia. The most important thing ni ati tumesikiza kilio chenu. Most of you would have wished if we adjusted the time from 6 months to 1 year, and we did so. Tumehakikisha tumewafanyia hivyo, ndio mjipange vizuri. Wengine wangetaka kulipa cash lakini wanaona 1 month haitoshi, tuka adjust to 3 months. Sasa una uwezo wa kulipa cash ama na installment bila kujifinya, unafanya tu pole pole na hiyo itawezekana. So God bless you so much ukifanya hivyo. Alfred, sijui kuna kitu ungetaka kuongeza? No, yeah, unajua tu umeshasema kila kitu. It's just good that to know this is the future. Unajua si ati unanunua kitu sasa ukifikiri the peak will be immediate, but this is the future. Na umeona pale imefika from where it started. Yeah, so karibuni sana. Karibuni kwanza. That's the place to be in the next few years. Karibu. Good. So hiyo ndiyo Konza, na ni vizuri by the way ukipata time ingia online, tafuta Konza ni nini, gather more information, because sitaki utulaumu ati one day useme Farudhi huku tuambia the seriousness of this thing. Sasa tunaona kila mahali watu wanasema Konza, tunaona marafiki zetu wanasema walinunua, and funny enough we are still at 99% ni wamama. David, si uongeleza wanaume wamekataa. Wamama wanachukuanga hatua imani kuliko wanaume. Kabisa, by the way. And kwa sababu unasoma Bible, ukumbuka kuna time tuhubiri the story yule the Shunammite woman. Wakati alienda kwa mfalme, alienda kuitisha shamba yake na nyumba yake. Hasembe ya mzee. So unasikia kwamba even nowadays unasikia kwamba there are so many people ambao unakuta kwamba wamama ukiwaambia kitu wanasikiza sana kuliko wanaume. Si hata kanisani si unakuta kwamba wamama ndio wanakuja, si niulize hata Tuesdays na Fridays utakuta kwamba wamama ni wengi sana. Na wanashikilia kitu mpaka kitendeke, wanaombea mpaka hiyo ploti. Bali mzee unakuta sometimes inakuwa ngumu sana, but hata wazee wanafaa kuinvest. Kwanza ndio wanafaa kuonyesha wamama kuinvest. Sure. Yeah. Okay, so you have my number, you have Alfred's number, 0798008008, 0798008008. Hizi si zile enzi ulikuwa unasikia uoga wa kununua juu hujui ni nani atakupea title, hujui ni nani hawezi kupea title, hujui uinvest na nani, hujui all those worries. Sasa tulizimaliza. Sasa ni kutafuta pesa na kununua shamba na kuona title yako, na hiyo inakuwa sawa sawa. So thank you so much, God bless you. Mkuwe na wakati mwema na make sure umeinvest hapa Konza. Dayo Gardens Konza. Na ukitaka safe, tulisema ukuja kwa inbox yangu 0798008008. Ukitaka mahali pa kuweka certificates zako, pesa yako, title zako and everything that you wanted to be safe, kuja kwa inbox, tutaangalia vile itakufikia na kwa wakati mgani. So God bless you so much. Asanteni sana. Okay, nakumbusha na producer, one of our fans anahitaji wheelchair. We normally give wheelchairs, lakini ile wheelchair nataka is a specific wheelchair. Kwa hivyo ikiwa ungetaka, aikoro we hauna no wende ku donate wheelchair, ihana producer gushina utekira screen wheelchair hano kwikirwa house screen ne ko fiu no raigwa no wende gutuga umwe wa fani itu twathire kumutolea wheelchair no tuheanaga ya kawaida tugikoreo ndingi muteithia na kuguria tuonire ndingi muteithia tukimwira tume iria arona no imuteithie na no twende mundu umwe erutire tukugurira mutumio wheelchair. Mutumio uyu ega story fane muno ndika no igwira ngari yago ire kiuraga atumia twendie kiumothoni ya matatu ari umwe wari amari ngari ni yo riwe ndakuire no ne atigirwo ena wonje ngwicinia hutirio spinal cord kugwa rafatara this special wheelchair ugo ronde hana ona makiri ni undu wa mugongo wake kugwo wheelchair orona ne wheelchair special na haringi ngwicio na ndaihu mugongo kugwo iko no uhote ku donate wheelchair no igwo no ende ku donate, doesn't matter the price iri gukorwo tu no tukuririe bei ikono igwithika fiu no ende kurathima mutumio na wheelchair nigetha aturi akenaga ati ni asurvive na he mundu wa muririkana na wheelchair to ndagikuire ngono wende kumu donate wheelchair teyo gwicina okay inbox tukuririe thogora na nigetha
tuhote gukimukinyiria etagwo Egidia koragwo hare Kenyatta Road. So God bless you so much na ngena mahinda mega. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.